Samueli wa mbere gutariria ibuku rĩa mbere rĩa Samueli riheanĩte ũhoro wa ũrĩa andũ a Isiraeli matigire gũtongoragio nĩ atirĩrĩri bũrũri makĩambia gũtongoragio nĩ athamaki. Andũ arĩa mahutanĩtie mũno na ũhoro ũcio nĩ Samueli ũrĩa warĩ wa mũthia thĩinĩ wa atirĩrĩri bũrũri arĩa marĩ igweta, Saũlũ ũrĩa warĩ mũthamaki wa mbere wa bũrũri wa Isiraeli, na Daudi ũrĩa ũhoro wa mũtũũrĩre wake atanatuĩka mũthamaki ũnyitithanĩtio na Samueli na wa Saũlũ. Muoroto wa ibuku rĩrĩ o ta wa mabuku marĩa mangĩ ma historia ma kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ nĩ atĩ kwĩhoka Ngai kũrehaga ũhotani na kũmũremera kũrehaga mũtino. Ũhoro ũyũ nĩ mũgwete wega ndũmĩrĩri-inĩ ya Mwathani kũrĩ mũthĩnjĩri Ngai Eli gĩcigo-inĩ gĩa Samueli wa mbere 2:30. Ndĩrĩtĩaga arĩa mandĩaga na arĩa manyararĩte ndĩrĩmonaga ta matarĩ kĩene. Ibuku rĩrĩ nĩrĩonanĩtie meciria marĩ na ũtiganu makoniĩ ũhoro wa andũ a Isiraeli kũgĩa na mũthamaki wa kũmathamakagĩra. Ũhoro wa ma nĩ atĩ Mwathani we mwene nĩwe warĩ mũthamaki wa Isiraeli, no rĩrĩ nĩguo ahingĩrie andũ a Isiraeli ihoya rĩrĩa mamũhoete nĩ amathurĩire mũthamaki. Ona kũrĩ ũguo rĩ, mũthamaki we mwene na andũ a Isiraeli othe maikaraga marĩ rungu rwa ũnene na matua ma Ngai. Samueli wa mbere 2:7-10. Kũrĩ ũguo rĩ, andũ othe itonga na athĩnjĩri Ngai na athĩni, andũ othe itonga na athĩni gũtirĩ ũngĩ ahinyĩrĩirie ũrĩa ũngĩ nĩ ũndũ othe marĩ rungu rwa watho wa Ngai. Maũndũ marĩa marĩ ibuku-inĩ rĩrĩ nĩ Samueli mũtirĩrĩri bũrũri wa Isiraeli 1:1-7. 17. Saũlũ gũtuĩka mũthamaki 8:1-10. 27. Mĩaka ya mbere ya ũthamaki wa Saũlũ 11:1-15. 35. Mũikaranĩrie wa Daudi na Saũlũ 16:1-30. 31. Saũlũ na ariũ ake gũkua 31:1-13. Samueli wa mbere 1. Elikana na andũ a mũciĩ wake marĩ Shilo. Hĩndĩ ĩmwe tene mũno nĩ kwarĩ mũthuri ũmwe wetagwo Elikana, warĩ wa mũhĩrĩga wa Ibrahimu, watũũraga itũũra-inĩ rĩa Rama, bũrũri ũrĩa ũrĩ irĩma wa Ibrahimu. Arĩ mũriũ wa Jerohamu na mũcũkũrũ wa Elihu wa nyũmba ya Tohu ĩrĩa yarĩ rũhonge rũmwe rwa mbarĩ ya Zufu. Elikana arĩ na atumia erĩ, Hana na Penina. Penina nĩ arĩ na ciana, no Hana ndaarĩ. Mwaka o mwaka Elikana nĩ imaga Rama akambata Shilo gũthathaiya na kũrutĩra Mwathani mwene hinya wothe magongona. Na wariũ a Eli erĩ, Hofini na Finehasi, nĩo marĩ athĩnjĩri Ngai a Mwathani kuo. Hĩndĩ ĩrĩa yothe Elikana aruta igongona nĩ aheaga Penina na ciana ciake o mũndũ rũĩga rwake. No rĩrĩ, ona gũtuĩka Elikana nĩ endete Hana mũno, amũheaga o rũĩga rũmwe tu, nĩgũkorwo Mwathani nĩ amũhingĩte gũciara. Na rĩrĩ, mũiruwe Penina nĩ amũthirĩkagia na akamũiguithia ruo ngoro, tondũ Mwathani nĩ amũhingĩte gũciara. Ũndũ ũyũ wekĩkaga o mwaka rĩrĩa rĩothe mathiĩ nyũmba-inĩ ya Mwathani. Penina nĩ athirĩkagia Hana mũno, o nginya akarĩra na akaremwo nĩ kũrĩa. Mũthuri wa Elikana agakĩmũmagĩrĩria atĩrĩ, Hana, ũrarĩrio nĩkĩ? Ũrarega kũrĩa nĩkĩ? Ũikaraga wĩna kĩeha ũguo nĩkĩ? Githĩ ndirĩ bata harĩ we gũkĩra ariũ 10? Hana na Eli. Mũthenya ũmwe marĩkia kũrĩa irio ciao marĩ nyũmba-inĩ ya Mwathani kũu Shilo, Hana akĩrũgama nĩatangĩkĩte mũno ngoro na akĩrĩra ena ruo rũnene mũno rĩrĩa ahoyaga Mwathani. Hĩndĩ ĩyo Eli mũthĩnjĩri Ngai aikarĩire gĩtĩ gĩake hakuhĩ na mũrango wa hekarũ ya Mwathani. Hana akĩhĩta mũhĩtwa akiuga atĩrĩ, Mwathani mwene hinya wothe, ndora niĩ ndungata yaku, ona thĩna wakwa ũndirikane, ndũkariganĩrwo nĩ niĩ. Ũngĩhe kahĩĩ-rĩ, niĩ na niĩ nĩndakwĩrĩra atĩ nĩngakwamũrĩra kahĩĩ kau matukũ mothe ma muoyo wako, na gatikenjwo njuĩrĩ ona rĩ. Hana agĩkĩrũmanĩrĩria kũhoya Mwathani, nake Eli no eroragĩra iromo ciake. Na rĩrĩ, Hana ahoyaga na ngoro, nacio iromo ciake nĩcioyaga, no mũgambo wake ndaiguagwo. Koguo Eli agĩciria nĩ kũrĩo arĩtwo, agĩkĩmwĩra atĩrĩ, tigana na ũrĩu ũcio waku, ndĩũkwo. No Hana akĩmũcokeria atĩrĩ, mũthuri ũyũ ndirĩ mũrĩu, ti kũnyua nyuĩte, nĩ gũtangĩka ndangĩkĩte mũno ngoro, na nĩ kũhoya ngũhoyaga. Ndĩmenyithagia Mwathani mathĩna makwa,
ndukae gwiciria ndi mutumia utari kiene nguhoyaga uguo tondu ndi mutagiku muno. Eli agikimucokeria atiri thie na thayo Ngai wa Isiraeli arokuhe kiria wamuhoya. Nake Hana akimucokeria atiri reke nie ndungata yaku njitikirike niwe. Agithiira akiria irio na ndacokire kuigua kiha ringi. Guciarwo na kwamurwo gwa Samueli. Muthenya ungi rucini tene Elikana na andu ake magiukira na thutha wa guthathaia Mwathani makiinuka kwao mucii Rama. Elikana agikoma na Hana mutumia wake na Mwathani akimucokeria mahoya make. Agikigia nda agiciara kana ga kahii agigatua Samueli. Akiuga atiri ni gukorwo ni kuhoya ndakahoire kuri Mwathani. Mahinda ni magikinyire o ringi ma Elikana na mucii wake guthie Shilo akarutire Mwathani migongona ria mwaka o mwaka, ona akahingia igongona ria mwanya riria eraniire. Hingo ya Hana ndaigana guthie, erire muthuri atiri mwana atiga kuongari niguo ngamutwara nyumba-ini ya Mwathani kuria agatura matuku ma muoyo wake wothe. Elikana akimucokeria atiri ni wega ika ta uria ukuona kwagiriire, ikara guku mucii o nginyagia riria ukamutigithia kuonga. Mwathani agotuma kirikaniro giaku nake kihinge. Koguo Hana agiikara mucii akirera mwana wake. Arikia kumutigithia kuonga akimutwara Shilo na agithie na ndegwa ya miaka 3 na kilo 10 cia mutu na mondo imwe ya rũa iyurite ndibei. Agitwara Samueli ari o munini nyumba-ini ya Mwathani o kuu Shilo. Marikia guthinja ndegwa iyo magitwarira Eli mwana ucio. Hana akimwira atiri muthuri uyu ta njitikiria no undirikane ni nie mutumia uria warugamite haha akihoya Mwathani. Ndamuhoire mwana uyu nake akihe, ni undu ucio ndamwamurira Mwathani hindi ria yothe egutura muoyo ri egutura wa Mwathani. Magithathairia Mwathani kuu. Samueli wa mbere 2 ihoya ria Hana. Hana akihoya atiri Mwathani ni acanjamurite ngoro yakwa, ndimukenu muno ni undu wa uguo ekite, ni guthekera ndirathekerera thu ciakwa, ndimucanjamuku muno ni undu wa uria Mwathani andeithitie. Gutiri ungi mutheru ta Mwathani, gutiri ungi uhana take, gutiri ugitanagira ta Ngai witu. Tigai mwitio ucio wanyu, mutikarie ciugo cia mwigatho, tondu Mwathani ni Ngai wi maundu, ni ocuranagia uria andu mekaga. Mota ma thigari iria iri hinya ni moinikangu, no aria hinyaru no kugia maragia na hinya. Aria mari ahunu riu ni mathiete kurimia niguo mona gia kuria, no aria hutu matigacoka kuhuta ringi. Mutumia uria thata ni aciarite ciana 7 na akera wina ciana nyingi atigitwo atari. Mwathani ni uraganaga na agacokia muoyo, no uikurukagia andu kwa aria akuo na agacoka akamaruta kuo. Ni otuaga andu amwe athini na aria angi itonga, akanyihia amwe na aria angi akamatugiria. Oyaga muthini na iguru akamuruta rukungu-ini, akoya mwagi na iguru akamuruta kiara-ini kia mahuti, akamatua thiriti ya nene na akamaikariria ite cia unene. Itina cia thi yothe ni cia Mwathani, akite thi iguru wacio, agitagira mioyo ya aria mamwihokete na aria aganu makorira nduma-ini. Mundu ndahotanaga na hinya wake mwene, thu cia Mwathani ni ikaninwo, agacirurumiria marurumia ari matu-ini. Mwathani ni agacirithia thi yothe, ni akahe muthamaki wake hinya atugirie uria athurite akimuitiriria maguta. Nake Elikana akiinuka gwake mucii Rama, no kahii kau ti Samueli gagitigwo kuu Shilo gatungatagire Mwathani, gakionagiririo ni Eli muthinjiri Ngai. Ariu a Eli mari aganu muno na matiathikagira Mwathani. Riria mundu ekuruta igongona ri, ariu acio a Eli mamenyerete gutuma ndungata na huma, o nyama ikirugagwo ndungata iyo igaikia huma nyungu-ini, na nyama o yothe irirutwo na huma iyo yatuikaga ya thinjiri Ngai acio. Uguo niguo mekaga Isiraeli othe aria mokaga kuu Shilo. Ningi ri ona maguta matanarutwo na gucinwo, ndungata ya muthinjiri Ngai yokaga ikera uria araruta igongona atiri nengera nyama ya muthinjiri Ngai akehihirie. Ndangitikira
kwamukira nyama ya ndugo kuma kuri we tiga o njithi. Mundu ucio angiacokirie atiri reke twike otera kwagiriire twambe tucine maguta ucoka woe kirio kwenda. Ndungata ya muthinjiri Ngai yacokagia atiri aca nengera oro riu kwaga uguo ngumioya na hinya. Wihio ucio wa ariũ a Eli wari mũru mũno maitho-inĩ ma Mwathani nĩ gũkorwo nĩ manyararithĩtie mũno ũhoro wa kũrutagira Mwathani magongona. Samueli arĩ Shilo. No rĩrĩ kamwana kau ti Samueli gatungataga Mwathani kehotorete Hebironi ya gatani yamũrĩirwo wĩra ũcio kĩũmbe. Mwaka mwaka nyina nĩ amũtumagĩra nguo ndaya akamũtwarĩra hĩndĩ ĩrĩa mambatanagia na mũthuriwe makarute igongona rĩa mwaka mwaka. Nake Eli nĩ arathimaga Elikana na mũtumia wake agakĩraga Elikana atĩrĩ Mwathani arokũhe ciana nyingĩ na mũtumia ũyũ cia gũcoka ithenya rĩa mwana ũyũ mwamwamũrire. Thutha wa ũguo makainũka mũciĩ. Nake Mwathani akĩrathima Hana agĩciara ariũ angĩ atatũ na airĩtu erĩ. Nako kamwana kau ti Samueli agĩkũrĩra ũtungati-inĩ wa Mwathani. Eli na ariũ ake. Na rĩrĩ hĩndĩ Eli arĩ mũkũrũ mũno na nĩ aiguaga maũndũ mothe marĩa ariũ ake mekaga Aisiraeli othe. Ona akamenya atĩ nĩmakomaga na andũ anja arĩa marutaga wĩra mũromo-inĩ wa hema ya gũtũnganwo. Koguo akĩmoria atĩrĩ mwĩkaga maũndũ ta macio nĩkĩ? Andũ othe nĩmamenyithagia maũru marĩa mwĩkaga. Tiganai na mĩtugo ĩyo ariũ akwa, macio nĩ maũndũ moru mũno. Andũ a Mwathani mararia igũrũ rĩanyu. Mũndũ angĩhĩtia mũndũ ũrĩa ũngĩ-rĩ, Ngai no amũcirithie. No nũ ũngĩthaithanĩrĩra mũndũ ũrĩa ũhĩtĩirie Mwathani? No matigana kũigua ithe wao tondũ Mwathani nĩ atuĩte kũmoraga. Nako kamwana kau ti Samueli agĩkĩrĩrĩria gũkũra akĩendagwo nĩ Mwathani ona andũ. Andũ a mũciĩ wa Eli kũrathĩrwo maũndũ moru. Na rĩrĩ mũnabii ũmwe nĩ areheire Eli ndũmĩrĩri ĩno kuma kũrĩ Mwathani. Hĩndĩ ya thoguo Harũni na mũciĩ wake marĩ ngombo cia mũthamaki wa Misiri, nĩ ndeguũrĩirie Harũni mĩhĩrĩga-inĩ yothe ya Isiraeli. Nĩndathurire andũ a mũciĩ wake matuĩke athĩnjĩri Ngai akwa, matungatage kĩgongona-inĩ gĩakwa, macinage ũbani ho na mehumbage ebodi makĩhoyaga kĩrĩra. Na rĩrĩ ngĩmetĩkĩria meigagĩre gĩcunjĩ kĩmwe kĩa magongona marĩa macinagĩrwo kĩgongona-inĩ. Rĩu-rĩ nĩkĩ gĩtũmĩte mũkorokere magongona na maruta marĩa njathĩte andũ akwa mandutagĩre? Nĩkĩ gĩtũmĩte ũtũgĩrie ariũ aku kũngĩra ũgakĩmetĩkĩria menorie na icunjĩ iria njega cia magongona marĩa andũ akwa mandutagĩra? Niĩ Mwathani Ngai wa Isiraeli nĩnderĩire mũciĩ waku na mbarĩ yanyu atĩ mũgũtũũra mũndungatagĩra ta athĩnjĩri Ngai tene na tene. Rĩu nĩndarega ũndũ ũcio nĩ ũndũ-rĩ ndĩrĩtĩaga arĩa mandĩaga na arĩa manyararĩte ndĩrĩmonaga ta matarĩ kĩene. Ta thikĩrĩria mahinda maroka rĩrĩa ndĩrĩũraga ariũ othe a mũciĩ waku ona mbarĩ yanyu, nĩguo gũtikanagĩe mũndũ ona ũmwe wa mũciĩ waku ũgatũũra nginya ũkũrũ-inĩ. Nawe nĩũrona thĩna ona ũigue ũiru nĩ ũndũ wa irathimo iria ndĩrĩrathima andũ arĩa angĩ a Isiraeli nacio, no gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wa mũciĩ waku ũgatũũra nginyagia ũkũrũ-inĩ. No nĩngũtũũria mũndũ ũmwe wa njiarwa ciaku muoyo na nĩakandungatĩra ta mũthĩnjĩri Ngai. No rĩrĩ nĩagatuĩka gĩtumumu na akue ngoro o biũ, no njiarwa ciaku icio ingĩ igakua gĩkuũ kĩa ruo. Rĩrĩa ariũ aku erĩ Hofini na Finehasi magakua mũthenya oro ũmwe, ũndũ ũcio ũgatuĩka kĩmenyithia harĩ we atĩ maũndũ marĩa mothe njugĩte nĩmakahinga. Nĩngathura mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa ũgakorwo arĩ mũhokeku harĩ niĩ na ũgekaga ũrĩa wothe ngamwathaga. Nĩngamũhe njiarwa iria igatungataga hingo ciothe mbere ya mũthamaki ũrĩa thurĩte ngaitĩrĩria maguta. Na rĩrĩ mũndũ wothe wa njiarwa ciaku ũrĩa ũgatigara agathiaga kũrĩ mũthĩnjĩri Ngai ũcio akamũhoya mbeca na irio na akamũthaitha etĩkĩrio ateithĩrĩrie athĩnjĩri Ngai nĩguo one gĩa kũrĩa. Samueli wa mbere 3. Mwathani gwĩta Samueli
Matuko-ini macio riria kamwana kauti Samueli gatungatagira mwathani gakionagiririo ni Eli, gutiakoragwo kuri na ndumiriri na cioneki nyingi kuma kuri mwathani. Na riri utuko umwe Eli uria ihinda riu maitho make mari hakuhi kura akomete haria akomaga, nake Samueli akomete hekalu-ini thiini kuria ithanduku ria kirikaniro riaigitwo. Gutanakia otawo giakanaga ri, mwathani agitana atiri, Samueli, Samueli, nake agicokia atiri, ni haha. Agitengera kwi Eli akiuga atiri, ni haha, nindoka tondu ni wanjita. No Eli akimucokeria atiri, ndinagwita thii ugakome. Koguo Samueli agicoka toro. Mwathani agita Samueli ringi, kamwana kau gatigana kumenya ati ni mwathani wagetaga, tondu mwathani ndakaririe ringi mbere iyo. Koguo agikira agithie kwi Eli akimwira atiri, ni haha, nindoka tondu ni wanjita. No Eli agigacokeria atiri, muriu ndinagwita, coka toro. Mwathani agita Samueli rita ria gatatu, nake agikira agithie kwi Eli akiuga atiri, ni haha, nindoka tondu ni wanjita. Hindi iyo Eli agikimenya ati ni mwathani wa kamwana kau. Koguo agikera atiri, coka toro, na gwita ringi uga atiri, aria mwathani, ndungata yaku ni thikiriirie. Samueli agicoka toro. Mwathani agithie akirugama hau agitana atiri, Samueli, Samueli. Samueli agicokia atiri, aria, ndungata yaku ni thikiriirie. Mwathani agikimwira atiri, ningwika undu thiini wa Isiraeli, na mundu wothe ukaigua ni akamakio niguo. Muthenya ucio ri niguo ngahingiria mucii wa Eli maundu mothe maria njaritie kuma kiambiriria nginya kirikiro. Niukorwo nindimwirite ati ningutura herithagia mucii wake tene na tene, tondu ari ake nimanjagiire gitio. Eli niamenyaga ati nimekaga uguo, no ndaigana kumakania. Ni undu ucio nindihititiire mucii wa Eli ngoiga ati gutire igongona kana kiheo kingihota kweheria ituiro ria wihi ucio. Samueli agikara o gitanda-ini nginya rucini, agicoka agikira akihingura mirango ya nyumba ya mwathani, nake agitigira kumenyithia Eli kioneki kiu. No Eli akimwira atiri, Samueli, muru wakwa. Samueli agitika atiri, ni haha. Eli akimuria atiri, mwathani ri arakwirire atia? Ndukahithe undu ona umwe, Ngai ni agukuherithia muno waga kunjira uria wothe aroigire. Koguo Samueli agikimwira maundu mothe, ndamuhithire undu ona umwe. Eli agikiuga atiri, niwe mwathani, reke kerea ekuona umwagiriire. Samueli agiyukira, nake mwathani ari hamwe nake, na agituma maundu maria mothe Samueli oigaga mahinge. Koguo andu othe a bururi wothe wa Isiraeli magikimenya ati ti theru Samueli ni atuikite munabii wa mwathani. Mwathani akirumaniriria kwionithania kuu Shilo, kuria oimiriire Samueli na akimwariria. Riria riothe Samueli angiaririe, Aisiraeli othe ni mamuthikagiriria. Samueli 1:4. Ithanduku ria kirikaniro gutaho. Na riri matuko-ini macio Afilisti makiungana makarũe na Isiraeli. Koguo Isiraeli magikiumagara makarũe nao. Isiraeli magiaka kambi yao Ebenezeri, na Afilisti magiaka yao Afeku. Afilisti magitharikira Isiraeli makimahura muno, o nginya makimatoria na makiuragira arume ta 4,000 kuu marũagira kiharo-ini kia mbara. Na riri riria aria matigarire macokire kambi-ini, atongoria a Isiraeli makiuga atiri, niki gigutuma mwathani etikire Afilisti matuhote umuthi? Rekei tugire ithanduku ria kirikaniro kia mwathani kuma Shilo, niguo mwathani atwarane na ithuĩ atuhonokie kuma kuri thu citu. Koguo magituma andu Shilo makirehe ithanduku ria kirikaniro kia mwathani Ngai mwene hinya wothe, uria uikaraga gatagati ga ciumbe iria iri mathagu. Na ariũ eri a Eli, Hofini na Finehasi, magiukania na ithanduku riu ria kirikaniro. Na riri riria ithanduku ria kirikaniro ria kinyire, Aisiraeli othe makiugiriria na hinya munene muno makenete nginya thĩ ikĩinaina. Hindi ria Afilisti maiguire mbugĩrĩrio iyo makiuga atiri, tathikĩrĩriai mbugĩrĩrio iyo iri kambi-ini ya Hibirania ni ya kuuga atia hihi? Riria mamenyire ati ni ithanduku ria kirikaniro kia mwathani riakinyite kambi-ini ya Hibirania ri, makiuga atiri, makiigua guoya muno, makiuga atiri, Ngai ni ukirite kambi-ini yao, kaĩ turi thĩna-ini?
nigukorwo undu ta uyu nduri wekika kuri ithui riori no ungigutuhonokia kuma kuri ngai icio ina hinya uguo. Ngai icio nicio cioragire Amisiri werũ-ini. Mwiyumĩrĩrie ya Afilisti aya rũai ta arumeki kwaga ũguo tũgũtuĩka ngombo cia Ahibirania o ta ũrĩa marĩ ngombo citũ. Koguo rũai ta arumeki. Afilisti magĩkĩrũa na hinya o nginya magĩtoria Isiraeli, nao Aisiraeli makĩũra o mũndũ gwake mũciĩ, gũkĩũraganwo mũno na thigari 30,000 cia Isiraeli ikĩũragwo. Na ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro kĩa Ngai rĩgĩtahwo, na Hofini na Finehasi ariũ erĩ a Eli makĩũragwo. Eli gũkua. Na rĩrĩ, mũndũ ũmwe wa mũhĩrĩga wa Benjamini agĩteng'era oimĩte mbara-inĩ agĩthiĩ Shilo, agĩkinya kuo mũthenya oro ũcio. Nĩguo onanie kĩeha gĩake, nĩatembũrangĩte nguo ciake na akeitĩrĩria tĩri mũtwe. Eli agĩkorwo aikarĩire gĩtĩ mũkĩra-inĩ wa njĩra acũthĩrĩirie, tondũ ngoro yake nĩyatangĩkĩte mũno nĩ ũndũ wa ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro. Nake mũndũ ũcio akĩheana ũhoro kũndũ guothe itũũra-inĩ, nao andũ maigua magĩkayũrũrũka nĩ guoya. Rĩrĩa Eli aiguire inegene rĩu, akĩũria atĩrĩ, inegene rĩrĩ rĩothe nĩ rĩa kĩĩ? Nake mũndũ ũcio akĩhiũha na kũrĩ Eli nĩguo amũmenyithie ũhoro ũcio. Na rĩrĩ, Eli arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 98 na nĩorĩte maitho. Mũndũ ũcio akĩmwĩra atĩrĩ, nĩ kũũra ndora kuma mbara-inĩ ũmũthĩ. Nake Eli akĩmũũria atĩrĩ, kaĩ kwahana atĩa mũrũ wakwa? Nake mũndũ ũcio arehete ũhoro agĩcokia atĩrĩ, Aisiraeli nĩmorĩire Afilisti na andũ aitũ nĩmoragĩtwo mũno. Ningĩ-rĩ, ariũ aku Hofini na Finehasi nĩmoragĩtwo, na ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro kĩa Ngai nĩrĩtahĩtwo. Rĩrĩa mũndũ ũcio agwetire ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro, Eli agĩturũkana na mwena-inĩ wa kĩhingo oimĩte gĩtĩ-inĩ kĩrĩa aikarĩire, nayo ngingo yake ĩkiunĩka agĩkua nĩ ũndũ arĩ mũkũrũ mũno na agatunguha. Atongoririe Isiraeli ihinda rĩa mĩaka 40. Mũtumia wa Finehasi gũkua. Ningĩ mũtumia wa mũrũwe Finehasi arĩ na nda, na ihinda rĩake rĩa kũheo mwana nĩrĩakuhĩrĩirie. Rĩrĩa aiguire atĩ ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro kĩa Mwathani nĩrĩtahĩtwo na atĩ ithe wa mũthuriwe na mũthuriwe nĩmakuĩte, akĩnyitwo nĩ ruo rwa gũciara o rĩmwe, akĩheo mwana. Na rĩrĩ, rĩrĩa akuhĩrĩirie gũkua, atumia arĩa mamũciarithagia makĩmwĩra atĩrĩ, wĩyũmĩrĩrie, wĩna kahĩĩ. Nowe ndaigana kũrũmbũyania na ũhoro ũcio kana gũcokia ũndũ. Nake agĩtua kaana kau Ikabodu, akiuga atĩrĩ, riiri wa Ngai nĩwehereire Isiraeli, nĩgũkorwo ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro nĩrĩtahĩtwo, na ithe wa mũthuriwe na mũthuriwe nĩmakuĩte. Agĩkiuga atĩrĩ, riiri wa Ngai nĩwehereire Isiraeli, tondũ ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro kĩa Ngai nĩrĩtahĩtwo. Samueli 1:5. Ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro rĩrĩ kwa Afilisti. Na rĩrĩ, Afilisti marĩkia gũtaha ithandũkũ rĩa Ngai, makĩrĩkua kuma Ebenezeri, makĩrĩtwara itũũra-inĩ rĩao rĩa Ashidodu. Marĩigire hekarũ-inĩ ya ngai yao yetagwo Dagoni, makĩrĩrũgamia hakuhĩ na ngai ĩyo. Rĩrĩa andũ a Ashidodi marokire gũkĩra kĩroko tene, magĩkora ngai ĩyo yao ĩkomete na nda mbere ya ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro kĩa Mwathani. Ũguo makĩmĩoya, makĩmĩcokia handũ hayo. Kwaroka gũkĩa magĩkora ngai ĩyo ĩgwĩte o rĩngĩ mbere ya ithandũkũ rĩa Mwathani, mũtwe wayo na moko mayo merĩ moinĩkangĩte makagwa hakuhĩ na mũrango, no mwĩrĩ wiki watigarĩte. Ũndũ ũcio nĩguo ũtũmaga athĩnjĩri ngai a Dagoni na arĩa othe mathathayagia ngai ĩyo kũu Ashidodu mage gũkinya handũ hau na ikinya kana gũthiĩra ho nginyagia ũmũthĩ. Mwathani akĩherithia andũ a Ashidodu mũno na akĩmekĩra guoya. Amarehithĩirie hamwe na andũ arĩa marigainie nao na gũtũma magĩe na mũrimũ wa ngaĩ. Rĩrĩa monire ũrĩa gwekĩkaga, makiuga atĩrĩ, Ngai wa Isiraeli nĩ gũtũherithia aratũherithia, ithuĩ ene o hamwe na Dagoni ngai itũ. Tũtingĩtĩkĩra ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro kĩa Ngai wa Isiraeli rĩikare gũkũ gwitũ rĩngĩ. Nĩ ũndũ ũcio magĩtũmana anene othe 5 a Afilisti metwo, makĩmoria atĩrĩ, tũgwĩka atĩa na ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro kĩa Ngai wa Isiraeli? Nao magĩcokia atĩrĩ, rĩtwarei Gathu. Koguo makĩrĩthamĩria Gathu
itura ringi ria Afilisti. No riri niarikia gukinya kuo, Mwathani akeherithia itura riu ona rio, agituma andu ario manyitwo ni guoya munene muno. Amaherithirie na murimu wa Ngai uria wanyitire andu othe a itura riu, ethi na aria akuru. Koguo magithamiria ithanduku riu ria Mwathani Ekironi, itura ringi ria Afilisti. Riria riakinyire kuo, andu akuo makianirira makiuga atiri, he mukurehe ithanduku ria kirikaniro kia Ngai wa Isiraeli guku niguo muturagithie ithuothe. Tondu ucio magikirekaniria anene othe a Afilisti ringi makiuga atiri, cokia ithanduku ria kirikaniro kia Ngai wa Isiraeli handu hario kiumbe, niguo ritigatunine ithuĩ ene hamwe na andu a micii itu, nigukorwo ni kwari na kimako kinene muno itura-ini riu riothe, tondu Ngai niamaherithitie muno, ona aria mataigana gukua nimanyitirwo ni murimu wa Ngai, nao magikaira ngai ciao imateithie. Samueli 1:5. Ithanduku ria kirikaniro riri kwa Afilisti. Na riri Afilisti marikia gutaha ithanduku ria Ngai, makirikua kuma Ebenezeri makiritwara itura-ini riao ria Ashidodu. Mariigire hekalu-ini ya Ngai yao yetagwo Dagoni, makirirugamia hakuhi na Ngai iyo. Riria andu a Ashidodi marokire gukira kiroko tene, magikora Ngai iyo yao ikomete na nda mbere ithanduku ria kirikaniro kia Mwathani. Koguo makimioya makimicokia handu hayo. Kwaroka gukia magikora Ngai iyo igwite ringi mbere ithanduku ria Mwathani, mutwe wayo na moko mayo meri moinikangite makagwa hakuhi na murango, no mwiri wiki watigarite. Undu ucio niguo tumaga athinjiri Ngai a Dagoni na aria othe mathathagia Ngai iyo kuu Ashidodu mage gukinya handu hau na ikinya, kana guthiira ho nginyagia umuthi. Mwathani akeherithia andu a Ashidodi muno na akimekira guoya. Amaherithirie hamwe na andu aria marigainie nao na gutuma magie na murimu wa Ngai. Riria monire uria gwekikaga makiuga atiri, Ngai wa Isiraeli ni agutuherithia, ni gutuherithia aratuherithia ithuĩ ene o hamwe na Dagoni Ngai itu. Tutingitikira ithanduku ria kirikaniro kia Ngai wa Isiraeli riikare guku gwitu ringi. Ni undu ucio magitumana anene othe atano a Afilisti metwo, makimoria atiri, tugwika atia na ithanduku ria kirikaniro kia Ngai wa Isiraeli? Nao magicokia atiri, ritwarei Gathu. Koguo makirithamiria Gathu, itura ringi ria Afilisti. No riri riarikia gukinya kuo, Mwathani akeherithia itura riu ona rio, agituma andu ario manyitwo ni guoya munene muno. Amaherithirie na murimu wa Ngai uria wanyitire andu othe a itura riu, ethi na akuru. Koguo magithamiria ithanduku riu ria Mwathani Ekironi, itura ringi ria Afilisti. Riria riakinyire kuo, andu a kuu makianirira makiuga atiri, he mukurehe ithanduku ria kirikaniro kia Ngai wa Isiraeli guku niguo muturagithie ithuothe. Tondu ucio magikirekaniria anene othe a Afilisti ringi makiuga atiri, cokia ithanduku ria kirikaniro kia Ngai wa Isiraeli handu hario kiumbe, niguo ritigatunine ithuĩ ene o hamwe na andu a micii itu, nigukorwo ni kwari na kimako kinene muno itura-ini riu riothe, tondu Ngai niamaherithitie muno, ona aria mataigana gukua nimanyititwo ni murimu wa Ngai, nao magikaira ngai ciao imateithie. Samueli 1:7. Koguo andu a Kiriathu-Jearimu makigira ithanduku ria kirikaniro kia Mwathani, makiritwara nyumba-ini ya mundu wetagwo Abinadabu waturaga kirima-ini iguru, magicoka makiamura muru Eliezaru atuike mumenyereri wario. Samueli gutongoria Isiraeli. Ithanduku riu rigiikara Kiriathu-Jearimu ihinda iraya ta ria miaka 20. Ihinda-ini riu riothe andu othe a Isiraeli ni makayagira Mwathani amateithie. Samueli agikira andu a Isiraeli atiri, mungikorwo ni mukwenda gucokerera Mwathani na ngoro yothe, no nginya mweherie ngai ng'eni na muhianano wa ngai iria itagwo Ashitorathu. Mwiyamurei Mwathani o biu na mumuthathagie we wiki, nake niekumuhonokia kuma wathani-ini wa Afilisti. Koguo Isiraeli magikieheria mihianano yao ya Baali na ya Ashitorathu, magithathagia Mwathani wiki. Ningi Samueli akirekaniria Isiraeli othe macemanie Mizipa, akiuga atiri, ningamuhoera Mwathani kuo.
Nĩ ũndũ ũcio magĩcemania othe Mizipa, magĩtaha maaĩ, makĩmaita thĩ marĩ ta igongona kwĩ Mwathani, na makĩhinga kũrĩa irio mũthenya ũcio wothe. Makiuga atĩrĩ, nĩtũhĩtĩirie Mwathani. Kũu Mizipa nĩkuo Samueli atuithanagia Aisiraeli macira. Hĩndĩ ĩrĩa Afilisti maiguire atĩ Isiraeli nĩmonganĩte Mizipa, anene arĩa 5 a Afilisti makĩerekera nakuo mena mbũtũ ciao cia ita makamatharĩkĩre. Rĩrĩa Isiraeli maiguire ũguo magĩtigĩra, makĩra Samueli atĩrĩ, thiĩ na mbere gũtũhoera kũrĩ Mwathani Ngai witũ nĩguo atũhonokie kuma kũrĩ Afilisti. Samueli agĩkĩra kagondu gekuonga, agĩkaruta igongona rĩa njino kũrĩ Mwathani karĩ kagima ũguo, agĩcoka akĩhoera Aisiraeli, nake Mwathani agĩcokia ihoya rĩake. Hĩndĩ ya Samueli arutaga igongona-rĩ, Afilisti magĩthengerera Aisiraeli nĩguo mamatharĩkĩre. No rĩrĩ, Mwathani akĩrurumĩria Afilisti marurumĩ manene mũno kuma matu-inĩ, magĩturura, na Aisiraeli makĩmahũra mũno, na Aisiraeli magĩthingata Afilisti kuma kũu Mizipa, mamahanyũkĩtie, makĩmakinyia gũkuhĩ na Bethikari, makĩmoragĩra njĩra-inĩ. Nake Samueli akĩoya ihiga akĩrĩhanda gatagatĩ ka Mizipa na Sheni, akiuga atĩrĩ, ona kinyagia rĩu Mwathani no atũteithĩtie, akĩrĩtua ihiga rĩa gũteithio. Afilisti magĩgĩtorio biũ na matiacokire gũtonya rĩngĩ bũrũri wa Isiraeli. Mwathani agĩkĩgitĩra Isiraeli kuma kũrĩ Afilisti matukũ-inĩ mothe marĩa Samueli atũrire muoyo, namo matũũra mothe marĩa matahĩtwo nĩ Afilisti kuma Ekironi o nginya Gathu magĩcokerio Isiraeli. Koguo andũ a Isiraeli magĩkĩnyitĩra bũrũri wao wothe kuma kũrĩ Afilisti, na gũkĩgĩa na thayũ gatagatĩ-inĩ ka Isiraeli na Akani. Samueli atongoririe Isiraeli matukũ ma muoyo wake wothe. Mwaka ũmwe nĩ athiaga Betheli, Giligali na Mizipa, agĩtuithanagia macira kũu guothe. Nĩ acokaga agathiĩ kwao mũciĩ Rama, kũrĩa onakuo atuithanagia Isiraeli macira. Na rĩrĩ, nĩ akĩire Mwathani kĩgongona kũu Rama. Samueli wa mbere 8. Andũ kũũria maheo mũthamaki. Rĩrĩa Samueli akuire, agĩtua ariũ ake atuithania a macira thĩinĩ wa Isiraeli. Mũrũ wa irigithathi etagwo Joeli, na ũrĩa mũnyinyi etagwo Abija, marĩ atuithania a macira Berisheba. No rĩrĩ, matiarũmĩrĩire mĩthiĩre ya ithe wao, mendaga gwĩcarĩria ũtonga. Koguo nĩ maamũkagĩra mahaki na matiatuithanagia macira na kĩhoto. Hĩndĩ ĩyo atongoria othe a Isiraeli magĩkĩũngana hamwe, magĩthiĩ gwĩ Samueli o kũu Rama, makĩmwĩra atĩrĩ, rĩu nĩgũkorwo ũrakũra na ariũ aku matirarũmĩrĩra mĩthiĩre yaku, koguo gĩtũthuurĩre mũthamaki wa gũtũthamakagĩra, nĩguo tũgĩe na mũthamaki ta ndũrĩrĩ iria ingĩ. No rĩrĩ, Samueli ndakenirio nĩ ihoya rĩao rĩa kwenda kũgĩa na mũthamaki, koguo akĩhoya Mwathani, nake Mwathani akĩmwĩra atĩrĩ, thikĩrĩria maũndũ mothe marĩa andũ marakwĩra, tiwe maregete, nĩ niĩ maregete nduĩke mũthamaki wao. Kuma rĩrĩa ndamarutire Misiri, matũire matiganaga na niĩ na magatungatagĩra ngai ingĩ, na rĩu maragwĩka o ta ũrĩa matuĩire manjĩkaga. Koguo mathikĩrĩrie, no rĩrĩ, mataare mũno na monererie ũrĩa mũthamaki ũrĩa ũkamathamakagĩra akamekaga. Samueli agĩkĩra andũ acio mamwĩtagia mũthamaki maũndũ mothe marĩa Mwathani amwĩrĩte, akĩmatarĩria atĩrĩ, ũũ nĩguo mũthamaki wanyu akamwĩka. Nĩakoya ariũ anyu atue amwe ao atwaria ngari ciake cia mbarathi, angĩ thigari ciake cia mbarathi, na angĩ matongoragie ngari ciake cia ita mateng'erete. Ningĩ nĩagatua amwe ao anene a thigari 1000 na angĩ anene a thigari 50,000, angĩ akũmũrĩmagĩra mĩgũnda na kũmũgethagĩra, na arĩa angĩ akũmũthondekagĩra indo cia mbara na cia ngari ciake cia mbarathi. Na airĩtu anyu akamatua kũmũthondekagĩra maguta marĩa manungaga wega, angĩ akũmũrugagĩra na arĩa angĩ akũmũthondekagĩra mĩgate. Ningĩ nĩakoya mĩgũnda yanyu ĩrĩa mĩega, mĩgũnda ya mĩthabibũ ona ya mĩtamaiyũ, amĩhe njama ciake. Nĩakoya gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa irio cianyu na gĩa thabibũ cianyu, akĩheage njama ciake na ndungata ciake. Nĩakoya ndungata cianyu, ng'ombe cianyu iria njega mũno na ndigiri cianyu ikamũrutagĩra wĩra. Ningĩ nĩakoya gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa mahiũ manyu, na inyuĩ ene nĩmũgatuĩka ngombo ciake. Rĩrĩa ihinda rĩu rĩgakinya, nĩmũgateta nĩ ũndũ wa mũthamaki wanyu,
uria inyuĩ ene mwĩthurĩire. No rĩrĩ Mwathani ndagathikĩrĩria mateta manyu. No rĩrĩ andũ matigana gũthikĩrĩria Samũeli, mamũcokeirie atĩrĩ, aca, ithuĩ tũkwenda mũthamaki tũtuĩke ta ndũrĩrĩ iria ingĩ, nĩgetha atwathage, atũtongoragie ita-inĩ na atũhũranagĩre mbara-inĩ citũ. Samũeli agĩthikĩrĩria ũrĩa wothe moigire, agĩcoka agĩthiĩ akĩĩra Mwathani, nake Mwathani akĩmũcokeria atĩrĩ, ĩka o ta ũguo mekwenda, mahe mũthamaki. Nake Samũeli akĩĩra andũ othe a Isiraeli o mũndũ acoke itũũra rĩake. Samũeli 1:9. Saũlũ gũcemania na Samũeli. Na rĩrĩ kwarĩ mũndũ ũmwe warĩ gĩtonga na warĩ igweta wetagwo Kishu wa mũhĩrĩga wa Benjamini. Arĩ mũrũ wa Abieli na mũcũkũrũ wa Zeroru wa nyũmba ya Bekorathu, ĩrĩa yarĩ rũhonge rũmwe rwa mbarĩ ya Afia. Nake arĩ na mũriũ ũmwe wetagwo Saũlũ, mwanake warĩ mũthaka mũno. Saũlũ arĩ mũraya gũkĩra andũ arĩa angĩ othe a Isiraeli, na gũtiarĩ mũndũ ũngĩ mũthaka bũrũri-inĩ ũcio wothe kũmũkĩra. Na rĩrĩ ndigiri imwe cia Kishu nĩ ciorire, koguo agĩkĩra Saũlũ mũrũwe atĩrĩ, oya ndungata ĩmwe mũthiĩ mũgacarie ndigiri. Nao magĩtuĩkanĩria bũrũri wothe ũrĩa ũrĩ irĩma wa Iburahĩmu na ng'ongo ciothe cia Sirisha, no matiacionire. Ningĩ magĩtuĩkanĩria ng'ongo ciothe cia Salimu na ndigiri itiarĩ kuo. Magĩcoka magĩtuĩkanĩria bũrũri wothe wa Benjamini, onakuo matiacionire. Rĩrĩa makinyire rũgongo rwa Sufu, Saũlũ akĩĩra ndungata yake atĩrĩ, nĩtũcoke mũciĩ, nĩgetha baba ndagatige gwĩciria ũhoro wa ndigiri ambĩrĩrie gũtangĩka nĩ ũndũ witũ. Nayo ndungata ĩyo ĩgĩcokia atĩrĩ, tamba ũtige, itũũra-inĩ rĩrĩ kũrĩ mũndũ wa Ngai mũtĩĩku, tondũ maũndũ mothe marĩa oigaga nĩ mahingaga. Reke tũthiĩ kũrĩ we, hihi ahota gũtwĩrĩra kũrĩa tũngĩona ndigiri icio. Saũlũ akĩũria atĩrĩ, twathiĩ kũrĩ we rĩ, tũkũmũtwarĩra kĩ? Hatirĩ na irio itigarĩte mondo-inĩ citũ, na tũtirĩ na kĩndũ gĩa kũhe mũndũ ũcio wa Ngai tũrĩ nakĩo. Ndungata ĩyo ĩgĩcokia atĩrĩ, ndĩna mbeca cigana ũna, na no ndĩmũhe nĩguo atwĩre kũrĩa tũngĩona ndigiri icio. Saũlũ agĩcokia atĩrĩ, rĩciria rĩu nĩ rĩega, nĩtũgĩthiĩ. Koguo magĩgĩthiĩ itũũra-inĩ rĩrĩa mũndũ ũcio mũthingu atũũraga. Rĩrĩa mambataga itũũra-inĩ rĩu, magĩcemania na airĩtu mathiaga gũtaha maaĩ, makĩmoria atĩrĩ, muoni maũndũ arĩ itũũra-inĩ? Mahinda-inĩ macio mũnabii etagwo muoni maũndũ, na koguo rĩrĩa rĩothe mũndũ angĩendire kũũria Ngai kĩũria, oigaga atĩrĩ, reke tũthiĩ kũrĩ muoni maũndũ. Airĩtu acio magĩcokia atĩrĩ, arĩ kuo, one hau mbere yanyu, mũngĩhiũha rĩ, nĩ mũkũmũkinyĩra. Mwatonya itũũra oro ũguo rĩ, nĩ mũkũmuona. Akinyire itũũra-inĩ o ũmũthĩ, tondũ andũ nĩ mekũrutĩra igongona handũ harĩa hatũũgĩru ha gũthathaĩria. Andũ arĩa metĩtwo matingĩambĩrĩria kũrĩa o nginya rĩrĩa rĩkinya ho, tondũ no mũhaka ambe arathime igongona rĩu. Mũngĩthiĩ oro rĩu nĩ mũkũmũkorerera atanambata kĩrĩma-inĩ kũrĩa. Ũguo Saũlũ na ndungata yake magĩthiĩ itũũra-inĩ, na rĩrĩa matonyaga thĩinĩ, makĩona Samũeli okĩte na kũrĩo, erekeire handũ harĩa hatũũgĩru hathathayagĩrio. Na rĩrĩ mũthenya ũrĩa wahĩtũkĩte, Mwathani nĩerĩte Samũeli atĩrĩ, rũciũ mathaa-inĩ ta maya nĩngakũrehithĩria mũndũ wa kuuma mũhĩrĩga-inĩ wa Benjamini, nawe nĩũkamũitĩrĩria maguta atuĩke mũthamaki wa gwathaga andũ akwa a Isiraeli, na nĩakamahonokia kuuma kũrĩ Afilisti. Nĩgũkorwo nĩnyonete mathĩna ma andũ akwa na ngaigua makĩngaĩra ndĩmateithie. Hĩndĩ ĩrĩa Samũeli onire Saũlũ, Mwathani akĩmwĩra atĩrĩ, ũyũ nĩwe mũndũ ũrĩa ndĩrakwĩraga ũhoro wake, nĩwe ũgathamakĩra andũ akwa. Nake Saũlũ agĩgĩthiĩ he Samũeli o hau arĩ kĩhingo-inĩ, akĩmũũria atĩrĩ, ta njĩra muoni maũndũ aikaraga kũ? Samũeli agĩkĩmũcokeria atĩrĩ, nĩ niĩ we, thiĩ mbere yakwa twambate handũ harĩa hatũũgĩru hathathayagĩrio. Nĩ mũkũrĩanĩra na niĩ ũmũthĩ, rũciũ rũciinĩ nĩguo ngamũcokeria ciũria cianyu ciothe, njoke ndeke mwĩthiĩre. Naho ũhoro wa ndigiri iria ciorire mĩthenya ĩtatũ mĩthiru rĩ, mũtigacimakĩre, nĩirĩkĩtie kuonekana. No rĩrĩ, no andũ a Isiraeli mabatairio nĩwe makĩria, nĩwe mwene na nyũmba ya thoguo. Saũlũ agĩcokia atĩrĩ, niĩ ndĩ wa mũhĩrĩga wa Benjamini, mũhĩrĩga ũrĩa mũnini mũno thĩinĩ wa Isiraeli. Ningĩ mbarĩ itũ nĩyo ĩtekĩrĩirwo mũno mũhĩrĩga-inĩ witũ wa Benjamini. Gũkĩrĩ ũguo rĩ, nĩkĩ gĩgũtũma ũnjarĩrie ndeto ta icio?
Nake Samũeli agĩtonyia Saũlũ na ndungata yake nyũmba ĩrĩa yarĩagĩrwo, akĩmaikaria handũ ha gĩtĩo mũno metha-inĩ hamwe na andũ arĩa metĩtwo. Harĩ na andũ ta 30. Samũeli agĩkĩra mũrugi wa irio atĩrĩ, rehe rũgai rũrĩa ndĩrakũnengerire, ndĩrakwĩra ũrũige handũ mwanya. Koguo mũrugi wa irio agĩkĩrehe nyama ĩyo ya guoko na kĩande, akĩmĩiga mbere ya Saũlũ. Samũeli akiuga atĩrĩ, ĩno nĩyo nyama ĩrĩa ũraigĩirwo, oya ũmĩrĩe. Ndĩrakũigĩire nĩgetha ũmĩrĩe ihinda-inĩ rĩrĩ hamwe na arĩa njĩtĩte. Koguo Saũlũ agĩkĩrĩanĩra na Samũeli mũthenya ũcio. Rĩrĩa maikũrũkire kuma handũ harĩa hatũgĩru hathathayagĩrio, magĩthiĩ itũũra-inĩ, magĩthondekera Saũlũ handũ ha gũkoma igũrũ wa nyũmba, nake agĩkoma ho. Samũeli gũitĩrĩria Saũlũ maguta atuĩke mũthamaki. Rũciinĩ tene Samũeli agĩĩta Saũlũ kuma kũu arĩ nyũmba igũrũ, akĩmwĩra atĩrĩ, ũkĩra ngumagarie. Saũlũ agĩgĩũkĩra, makiumagara erĩ magĩthiĩ njĩra-inĩ. Na rĩrĩa makinyĩra mũthia-inĩ wa itũũra, Samũeli akĩĩra Saũlũ atĩrĩ, ĩra ndungata yaku ĩhĩtũke, ĩthiage mbere itũ. Nayo ndungata ĩgĩkĩhĩtũka, nake Samũeli agĩthiĩ na mbere akiuga atĩrĩ, amba weterere hanini na nĩngũkwĩra ũrĩa Ngai oigĩte. Samũeli wa mbere 10. Nake Samũeli akĩoya cuba ya maguta ma mĩtamaiyũ, agĩitĩrĩria Saũlũ mũtwe, akĩmũmumunya akiuga atĩrĩ, Mwathani agũitĩrĩria maguta ũtuĩke mũtongoria wa andũ ake a Isiraeli. Nĩ ũrĩathaga andũ ake na ũmagitagĩre kuma kũrĩ thũ ciao ciothe. Na gĩkĩ nĩkĩo gĩgũtuĩka kĩmenyithia kĩa atĩ Mwathani nĩ agũthurĩte ũtuĩke mũtongoria wa andũ ake. Twatigana nawe ũmũthĩ, nĩ ũgũcemania na arũme erĩ hakuhĩ na mbĩrĩra ya Rakeli kũu Zerisha, bũrũri-inĩ wa Benjamini. Nao marĩkwĩra atĩ ndigiri iria ũracaragia nĩ cionekete, na thoguo nĩ atigĩte gũcirũmbũiya rĩngĩ, akambĩrĩria gũtangĩka nĩ ũndũ waku, na akoragia atĩrĩ, ngũgĩka atĩa nĩ ũndũ wa mũrũ wakwa? Ningĩ wathiathia, wakinya mũtĩ-inĩ ũrĩa mwamũre wĩ Taboru-rĩ, nĩ ũgũcemania na arũme atatũ magĩthiĩ kũrutĩra Ngai igongona Betheli. Ũmwe wao gũkorwo akuĩte tũũri tũtatũ, na ũrĩa ũngĩ akuĩte mĩgate ĩtatũ, na wa gatatũ akuĩte mondo ya rũũa ĩiyũire ndibei. Nĩ marĩkũgeithia na makũhe mĩgate ĩĩrĩ, nawe mĩamũkĩre. Thutha wa ũguo ũkinye kĩrĩma-inĩ kĩa Ngai kĩrĩa kĩrĩ Gibea, kũrĩa kambĩ ya Afilisti ĩrĩ, itoonyera-inĩ rĩa itũũra rĩu. Nĩ ũrĩcemania na gĩkundi kĩa anabii magĩikũrũka moimĩte handũ harĩa hatũũgĩru hathathayagĩrio. Marĩkorwo makĩhũũra inanda, tamburini na ngita, ona makĩhuha mĩtũrirũ. Ningĩ nĩ marĩkorwo makĩratha mohoro. Nĩ ũrĩiyũrwo nĩ Roho wa Mwathani o rĩmwe, na orathe mohoro hamwe nao, na nĩ ũrĩgarũrũka ũtuĩke ta mũndũ ũngĩ. Rĩrĩa maũndũ maya marĩkĩka, ũrĩka ta ũrĩa Ngai arĩkũhotithia gwĩka. Nĩ ũrĩcoka ũthiĩ Garigari mbere yakwa, kũrĩa ngacemania nawe, na ndute magongona ma njino na ma thayũ. Ũkanjeterera kuo mĩthenya 7 nginya ngoka, ngwĩre ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Na rĩrĩ, hĩndĩ ya Saũlũ agarũrũkire atigane na Samũeli, Ngai akĩmũhe ngoro ĩngĩ, na imenyithia icio ciothe igĩkĩka mũthenya oro ũcio. Rĩrĩa Saũlũ na ndungata yake makinyire Gibea, gĩkundi kĩa anabii gĩkĩmũtũnga, nake akĩiyũrwo nĩ Roho wa Ngai, akĩambĩrĩria kũratha mohoro hamwe nao. Andũ arĩa mamũĩ mbere ĩyo, rĩrĩa monire agĩka ũguo, makĩũrania atĩrĩ, nĩ atĩa mũrũ wa Kishu onete? Kaĩ Saũlũ nake agĩtuĩkĩte ũmwe wa anabii, mũndũ ũmwe watũũraga handũ hau? Akĩũria atĩrĩ, ĩna anabii aya angĩ, mũgwĩciria maithe mao nĩa? Ũguo nĩguo thimo ĩno yambĩrĩirie. Kaĩ Saũlũ nake agĩtuĩkĩte ũmwe wa anabii? Saũlũ arĩkia kũratha mohoro, akinya handũ harĩa hatũũgĩru hathathayagĩrio. Saũlũ arĩkia kũratha mohoro, agĩkinya handũ harĩa hatũũgĩru hathathayagĩrio. Nake mamawe akĩmuona mena ndungata yake, akĩmoria atĩrĩ, kaĩ mũrarĩ kũ? Saũlũ akĩmũcokeria atĩrĩ, tũrathiĩte gũcaria ndigiri. Rĩrĩa tũraciagire-rĩ, tũragĩthiĩ kuona Samũeli. Mamawe akĩmũria atĩrĩ, ndagũthaitha ta njĩra ũrĩa aramwĩrire. Saũlũ akĩmũcokeria atĩrĩ, aratwĩrire atĩ ndigiri nĩ cionekete, no nderire mamawe ũrĩa Samũeli amwĩrire ũhoro wake wa gũtuĩka mũthamaki. Saũlũ gũtuo mũthamaki. Nake Samũeli agĩgĩta andũ mongane
hamwe mbere ya mwathani kuu Mizipa, akimera atiri, mwathani Ngai wa Isiraeli aroiga ũũ: nĩ niĩ ndamũrutire bũrũri wa Misiri na ngĩmũhonokia kuma kũrĩ a Misiri na kuma arĩa othe mamũhinyagĩrĩria. Nĩ niĩ Ngai wanyu ũrĩa mũhonokagia kuma mathĩna-inĩ ona moritũ-inĩ manyu. No ũmũthĩ nĩ mwandega na mwanjũria ndĩmũhe mũthamaki. Koguo rĩu kĩũnganei mbere ya mwathani o ta ũrĩa mĩhĩrĩga na mbarĩ cianyu itariĩ. Ũndũ ũcio Samueli agĩkĩrehithia mũhĩrĩga o mũhĩrĩga hau mbere, nake mwathani agĩthura mũhĩrĩga wa Benjamini. Ningĩ akĩrehithia mbarĩ cia mũhĩrĩga wa Benjamini ĩmwe kwa ĩmwe, nayo mbarĩ ya Amatiri ĩgĩthurwo, nao andũ a mbarĩ ya Amatiri magĩũka mbere ũmwe kwa ũmwe, nake Saũlũ mũrũ wa Kishu agĩthurwo. Magĩkĩmũcaria na rĩrĩa mamwagire makĩũria mwathani atĩrĩ, mũndũ ũcio nĩ okire gũkũ hihi? Nake mwathani akĩmacokeria atĩrĩ, nĩwe ũrĩa wĩhithĩte harĩa indo cigĩtwo. Koguo magĩteng'era makĩmũgĩra, makĩmũrehe mbere ya andũ, na arũgama gatagatĩ-inĩ ka andũ akĩonwo akĩrĩte andũ arĩa angĩ othe kũraiha kuma ciande-inĩ gũcoka na igũrũ. Samueli akĩra andũ atĩrĩ, ũyũ nĩwe mũndũ ũrĩa mwathani athurĩte, na gũtirĩ ũngĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ ũhana take. Nao andũ othe makĩanĩrĩra makiuga atĩrĩ, ũrotũũra mũthamaki. Samueli agĩgĩtarĩria andũ ihooto na mawĩra ma mũthamaki, agĩcoka akĩmaandĩka ibuku-inĩ rĩrĩa aigire handũ harĩa hatheru. Arĩkia gwĩka ũguo, akĩra andũ othe mainũke o mũndũ gwake mũciĩ, onake Saũlũ akĩinũka mũciĩ gwake Gibea. Nao andũ amwe arĩa marĩ hinya, arĩa Ngai ahutĩtie ngoro ciao, magĩtwarana nake, no andũ amwe matarĩ kĩene makiuga atĩrĩ, nĩ wega ũrĩkũ mũndũ ũyũ angĩtwĩkĩra? Magĩkĩnyarara Saũlũ na matigana kũmũrehera iheo ona kĩmwe, nowe agĩkirĩrĩria. Samueli wa mbere 11. Saũlũ kũhoota Amoni. Na rĩrĩ, Nahashu mũthamaki wa Amoni agĩtongoria mbũtũ yake ya ita magatharĩkĩra itũũra rĩa Jabesi rĩrĩa rĩarĩ bũrũri-inĩ wa Gileadi, na makĩrĩthiũrũrũkĩria. Nao andũ a Jabesi makĩĩra Nahashu atĩrĩ, thondeka kĩrĩkanĩro na ithuĩ na nĩtũgũgwĩtĩkĩria ũtuĩke mũtongoria witũ. Nake akĩmacokeria atĩrĩ, ũndũ ũyũ wiki noguo ngĩtũma ndĩkanĩre kĩrĩkanĩro na inyuĩ, atĩ nĩmũkũũre o mũndũ riitho rĩake rĩo, naguo ũndũ ũcio ũtuĩke wa kũnyararithia Aisiraeli othe. Nao atongoria a Jabesi makiuga atĩrĩ, tũhe mĩthenya 7 tũtũme arekio bũrũri-inĩ wothe wa Isiraeli. Kũngĩaga mũndũ ũngĩtũhonokia-rĩ, hĩndĩ ĩyo no twĩneane moko-inĩ maku. Nao arekio acio magĩkinya Gibea kũrĩa Saũlũ atũũraga, na rĩrĩa maheanire ũhoro ũcio, andũ makĩambĩrĩria kũrĩra nĩ kĩeha. Ihinda rĩu Saũlũ nĩ kuuma oimaga mũgũnda arũmĩrĩire ndegwa cia kũrĩma, akĩũria atĩrĩ, kaĩ kũhana atĩa? Nĩkĩ kĩratũma andũ othe marĩre ũguo? Nao makĩmwĩra ũrĩa arekio arĩa moimĩte Jabesi mamerĩte. Rĩrĩa Saũlũ aiguire ndeto icio, akĩiyũrwo nĩ roho wa Ngai, nake akĩrakara mũno, agĩkĩoya ndegwa 2, agĩcitinangia icunjĩ, na agĩkĩrekia andũ mathiĩ macikuĩte bũrũri-inĩ wothe wa Isiraeli, makiugaga atĩrĩ, mũndũ wothe ũrĩa ũtarĩrũmĩrĩra Saũlũ na Samueli mbara-inĩ, ũguo noguo ndegwa ciake irĩkwo. Nao andũ a Isiraeli magĩgĩtigĩra ũndũ ũcio ũngĩekirwo nĩ mwathani, na hatarĩ ũgũtigara, makĩũngana hamwe marĩ rũmwe. Nake agĩcokanĩrĩria andũ kũu Bezeku. Arĩa moimĩte Isiraeli marĩ 300,000, na arĩa moimĩte Juda 30,000. Magĩkĩra andũ arĩa mareketio kuma Jabesi atĩrĩ, ĩrai andũ anyu, rũciũ mbere ya mĩaraho nĩmakahonokio. Rĩrĩa andũ a Jabesi manyitire ndũmĩrĩri ĩyo, magĩkena mũno, nao magĩkĩra Nahashu atĩrĩ, rũciũ nĩtũkeneana moko-inĩ maku, nawe ũtuĩke o ta ũrĩa ũkona kwagĩrĩire. Mũthenya ũcio ũngĩ Saũlũ akĩgayania andũ ikundi 3, na gũkĩroka gũkĩa makĩhithũkĩra kambĩ ya thũ ciao, magĩtharĩkĩra Amoni ta mĩaraho-inĩ, magĩkorwo maciũragĩte mũno. Iria ciatigarire ikĩharaganio, ũguo atĩ gũtirĩ mũndũ wathiaga njĩra na ũngĩ. Nao andũ a Isiraeli makĩũria Samueli atĩrĩ, me handũ arĩa maroigaga atĩ Saũlũ ndangĩtuĩka mũthamaki witũ, tũrehere o nao nĩtũkũmoraga. No Saũlũ akiuga atĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩũragwo ũmũthĩ, nĩgũkorwo mũthenya ũyũ nĩguo mwathani ahonokia Isiraeli. Nake Samueli akĩmera atĩrĩ, nĩtũthiĩ Giligali, na o rĩngĩ
tuonie Saũlũ wathĩki witũ. Koguo othe magĩthiĩ Gilgali na marĩ handũ-inĩ hau hatheru magĩtua Saũlũ mũthamaki, magĩcoka makĩruta magongona ma thayũ. Nake Saũlũ hamwe na andũ othe a Isiraeli magĩkũngũĩra ũndũ ũcio makenete mũno. Samueli wa mbere 12. Samueli kwarĩria Isiraeli. Na rĩrĩ, Samueli agĩkĩra andũ othe a Isiraeli atĩrĩ, nĩhingĩtie ũrĩa mwanjũririe njĩke, nĩndĩmũhete mũthamaki amũthamakagĩre, na rĩu mwĩ nake amũtongoragie. Niĩ ndĩgũkũra na ndagĩa mbuĩ, ariũ akwa me hamwe na inyuĩ, ngoretwo ndĩ mũtongoria wanyu kuma ndĩ mũthĩ nginyagia ũmũthĩ ũyũ. Rĩu ndĩ haha mbere yanyu, angĩkorwo ndaneka ũndũ ona ũrĩkũ mũũru, umbũrai rĩu mbere ya Mwathani ona ya mũthamaki ũrĩa athurĩte akamũitĩrĩria maguta. Nĩndĩ ndoya ng'ombe kana ndigiri ya mũndũ? Nĩndĩ ndahenia kana ngahinyĩrĩria mũndũ? Nĩndĩ ndamũkĩra ihaki kuma kwĩ mũndũ ona ũrĩkũ nĩgetha ahinge maitho? Angĩkorwo ndĩndeka ũndũ ona ũmwe wa macio-rĩ, nĩngũrĩha kĩrĩa ndanoya. Nao andũ makĩmũcokeria atĩrĩ, aca, ndũrĩ watũhenia kana ũgatũhinyĩrĩria kana ũkoya kĩrũ na kĩmwe kuma kũrĩ mũndũ ona ũmwe. Samueli akĩmeera atĩrĩ, Mwathani na mũthamaki ũrĩa athurĩte awaitĩrĩria maguta nĩ aira ũmũthĩ atĩ mũtirĩ ũndũ ona ũmwe mũngĩnjukĩra. Nao magĩcokia atĩrĩ, Mwathani nĩwe mũira witũ. Samueli agĩthiĩ na mbere kũmeera atĩrĩ, Mwathani ũrĩa wathurire Musa na Harũni na ũrĩa warutire maithe manyu Misiri nĩwe mũira. Tondũ ũcio rũgamai hau mũrĩ ndĩmũcuke mbere ya Mwathani na kũmũririkania maũndũ mothe ma ũtugi marĩa Mwathani ekire nĩguo amũhonokie inyuĩ na maithe manyu. Hĩndĩ ĩrĩa Jakubu na mũciĩ wake maathire Misiri na makĩhinyĩrĩrio nĩ Amisiri acio, maithe manyu nĩ makaĩire Mwathani amateithie, nake akĩmarekeria Musa na Harũni arĩa mamarutire kuo makĩmarehe bũrũri ũyũ mũtũũre kuo. No andũ makĩriganĩrwo nĩ Mwathani Ngai wao, na nĩ ũndũ ũcio akĩrekereria Afilisti na mũthamaki wa Moabi na Sisera mũnene wa mbũtũ ya ita ya itũũra rĩa Hazoru mahũrane na maithe manyu na mamahote. Magĩkaĩra Mwathani amateithie, makiuga atĩrĩ, nĩtwĩhĩtie tondũ nĩtũtiganĩirie Mwathani tũgagathayagia Baali na Ashitorathu. Tũhonokie rĩu kuma kũrĩ thũ citũ, na ithuĩ nĩtũrĩgũthathaiya. Nake Mwathani agĩkĩmũrekeria Gideoni, Baraki na Jefitha, na mũthia-inĩ akĩndekia, na ithuĩ tũkĩmũhonokia kuma kũrĩ thũ cianyu iria ciamũthiũrũrũkĩirie, mũgĩikara mũtarĩ na ũgwati. No rĩrĩa muonire mũthamaki Nahashu wa Amoni agĩũka kũmũtharĩkĩra-rĩ, mũkĩnjĩra atĩ nĩmũkwenda mũthamaki wa kũmũthamakagĩra ta Mwathani atarĩ mũthamaki wanyu. Na rĩrĩ, rĩu kĩonai mũthamaki ũrĩa mũrathurire nĩ inyuĩ mwamwĩtirie, na rĩu Mwathani nĩamũheanĩte kũrĩ inyuĩ. Maũndũ mothe nĩ marĩ mwagagĩrĩra angĩkorwo inyuĩ na mũthamaki wanyu nĩ mũrĩtĩaga Mwathani Ngai wanyu, mũmũtungatagĩre, mũmũthikagĩrĩrie, mwathĩkagĩre maathani make ona mũmũrũmagĩrĩre. No mũngĩkaga gũthikĩrĩria Mwathani na mwage gwathĩkĩra maathani make, hĩndĩ ĩyo nĩakamũũkĩrĩra inyuĩ ene ona mũthamaki wanyu. Tondũ ũcio rũgamai hau mũrĩ muone ũndũ mũnene ũrĩa Mwathani egwĩka haha. Ithuĩ rĩu ti ihinda rĩa magetha ma ngano. Nĩngũhoya nake Mwathani nĩekũrehithia marurumĩ na mbura. Rĩrĩa ũndũ ũyũ ũrĩkĩka-rĩ, nĩmũrĩmenya atĩ nĩmwahĩtĩirie Mwathani mũno rĩrĩa mwetirie mũthamaki. Koguo Samueli akĩhoya, na mũthenya oro ũcio Mwathani akĩrehithia marurumĩ na mbura, nao andũ othe magĩtigĩra Mwathani na Samueli. Nao magĩkĩĩra Samueli atĩrĩ, twagũthaitha ũtũhoere Mwathani Ngai waku nĩguo tũtigakue. Rĩu nĩtwamenya atĩ igũrũ wa mehia marĩa mangĩ twĩ namo nĩtwĩhĩtie nĩ tondũ wa kwĩhĩtĩria mũthamaki. Samueli akĩmacokeria atĩrĩ, tigai gwĩtigĩra, ona gũtuĩka nĩmwĩkĩte ũndũ mũũru ũguo, mũtigatige kũrũmĩrĩra Mwathani, no mũtungatagĩrei na ngoro yanyu yothe. Mũtikarũmĩrĩre ngai cia mĩhianano, itingĩmũteithia ona kana imũhonokie nĩ ũndũ nĩ cia tũhũ. Mwathani ndakamũtiganĩria tondũ nĩaranĩire atĩ
niaranĩire na mwĩhĩtwa niakamutua andũ ake kĩũmbe nigetha mũndũ wothe amenye atĩ Ngai nĩ mũnene. Ha ũhoro wakwa niĩ mwene rĩ, Mwathani arondeithia ndikanehie na gũtiga kũmũhoyagĩra hingo ciothe na kũmũrutaga gũthiaga na njĩra ĩrĩa njega o ĩrĩa yagĩrĩire. Athikagĩrai Mwathani na mũmũtungatagĩre mũrĩ ehokeku na ngoro yanyu yothe. Ririkanagai maũndũ manene marĩa anamwĩkĩra, no rĩrĩ mũngĩkĩrĩrĩria kwĩhia rĩ, nĩ kũninwo mũkaninwo inyuĩ ene na mũthamaki wanyu. Samueli wa mbere 13. Ũremi wa Saũlũ. Na rĩrĩ Saũlũ arĩ na mĩaka 30 rĩrĩa ambĩrĩirie gũthamaka, na athamakire Isiraeli mĩaka 42. Saũlũ agĩthura arũme 3,000 na arũme 2,000 thĩinĩ wacio magĩikara nake Mikimashi ona bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ irĩma wa Betheli, na angĩ 1,000 magĩikara na mũrũwe Jonathani kũu Gibea bũrũri-inĩ wa mũhĩrĩga wa Benjamini. Acio angĩ akĩmera mainũke o mũndũ gwake. Nake Jonathani akĩũraga mũnene wa kambĩ ya Afilisti ĩrĩa yarĩ Geba, na Afilisti othe makĩigua ũhoro ũcio. Saũlũ agĩtũma ndungata ĩkahuhe tũrumbeta bũrũri-inĩ wothe ciĩte Ahibirania moke mbara-inĩ. Aisiraeli othe makĩmenyithio atĩ Saũlũ nĩoragĩte mũnene wa kambĩ ya Afilisti na atĩ Afilisti nĩmamathũrĩte mũno. Na andũ magĩgĩtĩkanĩria na Saũlũ magĩthiĩ othe hamwe kũrĩa arĩ Giligali. Na Afilisti magĩkĩũngana nĩguo makahũrane na Aisiraeli. Marĩ na 30,000 cia ngari cia mbarathi, 6,000 cia thigari cia mbarathi na thigari nyingĩ o ta ũrĩa mũthanga ũrĩa ũrĩ rũtere-inĩ rwa iria ũigana. Magĩthiĩ Mikimashi kũrĩa kwarĩ na mwena wa na irathĩro wa Bethaveni na makĩamba hema ciao ho. Rĩrĩa andũ a Isiraeli monire atĩ me handũ horu mũno tondũ andũ nĩmahatĩrĩirio mũno, Aisiraeli amwe magĩkĩhitha ngurunga-inĩ, angĩ marima-inĩ, angĩ ndoro-inĩ cia mahiga, angĩ ithaka-inĩ na angĩ marima-inĩ ma maĩ. Arĩa angĩ nao makĩringa rũĩ rwa Jorodani magĩthiĩ bũrũri-inĩ wa Gadi na Gileadi. Nake Saũlũ arĩ o Giligali, na andũ arĩa marĩ nake no kũinaina mainainaga nĩ guoya. Agĩeterera Samueli mĩthenya 7 ta ũrĩa amwathĩte, no Samueli nginyagia hĩndĩ ĩyo ndokĩte kũu Giligali. Na andũ makĩambĩrĩria gũtiganĩria Saũlũ, koguo akĩmera atĩrĩ, ndeherei magongona ma njino na ma thayũ. Agĩkĩruta igongona rĩa njino. Na rĩrĩ o hĩndĩ ĩrĩa arĩkagia kũruta igongona rĩu, Samueli agĩkinya. Saũlũ agĩgĩthiĩ kũmũtũnga na kũmũgeithia, no Samueli akiuga atĩrĩ, nĩ atĩa ũguo wĩkĩte? Saũlũ agĩcokia atĩrĩ, andũ nĩ kũndiganĩria mekũndiganagĩria, nawe ndũgũkinyĩte rĩrĩa woigĩte nĩ ũgũkinya. Ningĩ rĩ, Afilisti nĩ kũũgana marongana Mikimashi, koguo ndagĩciria atĩrĩ, Afilisti makĩhota kũhithũkĩra gũkũ Giligali, na ndĩrathaitha Mwathani nĩguo twĩtĩkĩrĩke nĩwe. Nĩ ũndũ ũcio ndaigua no nginya ndute igongona. Samueli agĩkĩmũcokeria atĩrĩ, ũndũ ũcio wĩkire uma wa ũrimũ, ndũnathĩkĩra watho ũrĩa Mwathani Ngai waku akũheire. Ũngĩwathĩkĩire rĩ, nĩangĩagwĩtĩkĩria we na njama ciaku mũthamakĩre Aisiraeli tene na tene. No rĩu ũthamaki waku ndũthiĩ na mbere. Mwathani acarĩtie mũndũ ũrĩa mangĩiguana nake akamũtua mũtongoria wa andũ ake, tondũ ndũnarũmĩrĩra ũrĩa Mwathani agwathire. Nake Samueli akiuma Giligali agĩthiĩ Gibea, itũũra rĩarĩ bũrũri-inĩ wa Benjamini. Nake Saũlũ agĩtara andũ arĩa arĩ nao hau, nao marĩ ta arũme 600. Saũlũ na mũrũwe Jonathani na andũ arĩa marĩ hamwe nao makĩamba hema ciao Geba kũrĩa kwarĩ bũrũri-inĩ wa Benjamini, na Afilisti makĩamba hema ciao Mikimashi. Nacio thigari cia Afilisti igĩkiuma kambĩ-inĩ yacio irĩ ikundi 3, 2 igĩtharĩkĩra ta ũũ. Ikundi 3 igĩthiĩ igĩtharĩkĩra ta ũũ. Gĩkundi kĩa mbere gĩgĩthiĩ kĩerekeire Ofira kũrĩa kwarĩ bũrũri-inĩ wa Shauli. Kĩa kerĩ
nakĩo gĩgĩthiĩ kĩerekeire Bethi Horoni, nakĩo gĩa gatatũ gĩgĩthiĩ kĩerekeire na mũhaka-inĩ ũrĩa wang'ethanĩire na gĩtuamba-inĩ na gĩtuamba kĩa Zeboimu kĩrorete werũ-inĩ. Na rĩrĩ gũtiarĩ mũturi ona ũmwe thĩinĩ wa Isiraeli, tondũ Afilisti nĩ mageretie mũno kuona atĩ Ahibirania matiathondekaga hiũ cia njora ona matimũ. Aisiraeli mathiaga kũrĩ Afilisti makanorerwo mĩraũ, macembe, mathanwa, tũhiũ na cuma cina mĩthece ĩrĩa mahũthagĩra gũtũma ndegwa ciao ihiũhe. Nĩ marutaga irĩhi rĩnini rĩrĩa mekũrorerwo indo icio, na kwoguo mũthenya wa mbara gũtiarĩ mũthigari ona ũmwe Mũisiraeli warĩ na rũhiũ kana itimũ tiga Saũlũ na mũrũwe Jonathani. Afilisti magĩkĩrĩkia mbũtũ ya thigari ĩkagitĩre mwanya wa Mikimashi. Samueli 1:14. Gĩko kĩa ũcamba kĩa Jonathani. Mũthenya ũmwe Jonathani mũrũ wa Saũlũ akĩra mwanake ũrĩa wamũkuagĩra indo ciake cia mbara atĩrĩ, nĩtũringe mũrĩmo ũrĩa Afilisti makĩte kambĩ yao. No Jonathani ndaigana kũmenyithia ithe Saũlũ ũrĩa waikarĩte rungu rwa mũkongomanga kũu Migironi hakuhĩ na Gibea arĩ na arũme ta 600. Mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa wakuĩte ebodi etagwo Ahija mũrũ wa Ahitubu mũrũ wa nyina na Ikabodu wa Finehasi na mũcũkũrũ wa Eli mũthĩnjĩri Ngai wa Mwathani kũu Shilo. Andũ matiamenyire atĩ Jonathani nĩarĩkĩtie kumagara. Na rĩrĩ mwanya-inĩ wa Mikimashi harĩa Jonathani endaga kũgerera nĩguo akinye kambĩ-inĩ ya Afilisti rĩ, nĩ harĩ na ndwaro igĩrĩ nene cia mahiga. Rwaro rũmwe rwarĩ mwena ũmwe na rũrĩa rũngĩ mwena ũyũ ũngĩ. Rwaro rũmwe rwetagwo Bozezi na rũrĩa rũngĩ rwetagwo Senehe. Rũmwe rwarĩ na mwena wa na rũgongo wa mwanya ũcio rũng'etheire Mikimashi na rũrĩa rũngĩ rwarĩ na mwena wa na kĩanda rũng'etheire Geba. Jonathani akĩra mwanake ũcio atĩrĩ, nĩtũringe tũthiĩ kambĩ-inĩ ĩrĩa ya Afilisti arĩa mataruaga. Hihi Mwathani nĩegũtũteithia, na angĩtũteithia rĩ, gũtirĩ ũndũ ũngĩmũgirĩrĩria gũtũhe ũhotani ona tũngĩkorwo tũrĩ anini atĩa. Mwanake ũcio agĩcokia atĩrĩ, ũrĩa wothe ũkwenda gwĩka ĩka, ndĩ hamwe nawe. Jonathani akiuga atĩrĩ, ĩĩ noguo, tũkũringa tũreke Afilisti matuone. Mangĩtwĩra tũmeterere moke kũrĩ ithuĩ tũgĩikare haha tũrĩ, no mangĩtwĩra tũthiĩ kũrĩ o no tũgũthiĩ, tondũ ũndũ ũcio ũrĩtuĩka kĩmenyithia kĩa atĩ Mwathani nĩatũhete ũhotani igũrũ rĩao. Koguo magĩkĩreka Afilisti mamone, nao Afilisti magĩkiuga atĩrĩ, ta rorai Ahibirania amwe makiuma marima-inĩ kũrĩa mehithĩte. Nao magĩgĩta Jonathani na mwanake ũcio makĩmera atĩrĩ, ambatai mũke na gũkũ tũrĩ, twĩna kaũndũ ga kũmwĩra. Nake Jonathani agĩkĩra mwanake ũcio marĩ nake atĩrĩ, nũmĩrĩra, Mwathani nĩahete Isiraeli ũhotani igũrũ rĩao. Nake Jonathani akĩhaicĩrĩra akiuma mwanya-inĩ akurumĩte na mwanake ũcio akĩmuma thutha. Jonathani agĩtharĩkĩra Afilisti acio akĩmarũnda thĩ, nake mwanake ũcio marĩ nake akĩmoraga. Hĩndĩ ĩyo ya mbere Jonathani na mwanake ũcio wamũkuagĩra indo cia mbara moragire andũ 20 na mamoragire handũ ta nuthu ya ĩka. Gũgĩkĩara kĩmako kĩnene kambĩ-inĩ ya Afilisti na mĩgũnda-inĩ, ona acio mathiaga gũtharĩkĩra na gũtaha indo, ona thigari iria ciarĩ kambĩ-inĩ ĩyo othe makĩinaina nĩ guoya, nayo thĩ ĩgĩthingitha. No gũgĩkĩgĩa kĩmako kĩnene mũno kũhotwo kwa Afilisti. Nao arangĩri a Saũlũ me kũu Gibea bũrũri-inĩ wa Benjamini makĩona Afilisti makĩũra matururĩte. Nĩ ũndũ ũcio Saũlũ agĩkĩra andũ ake atĩrĩ, tarai thigari ciothe muone nũ ũtarĩ ho. Magĩgĩka ũguo makĩona atĩ no Jonathani na mwanake ũrĩa wamũkuagĩra indo cia mbara matarĩ ho. Nake Saũlũ akĩra Ahija ũrĩa mũthĩnjĩri Ngai atĩrĩ, rehe ithandũkũ rĩa Ngai haha. Hĩndĩ ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro kĩa Ngai rĩarĩ na Isiraeli. Hĩndĩ ĩrĩa Saũlũ aragĩria mũthĩnjĩri Ngai, inegene rĩrĩa rĩarĩ kambĩ-inĩ ya Afilisti rĩgĩkĩrĩrĩria kũneneha. Koguo Saũlũ akĩra Ahija atĩrĩ, gũtirĩ na ihinda rĩa kũhoya ũtaaro kuma kũrĩ Mwathani. Nake Saũlũ na andũ ake othe magĩthiĩ mbara-inĩ makahũrane na Afilisti arĩa mahũranaga ene nĩ ũrĩa matururĩte. Nao Ahibirania arĩa marĩ mwena wa Afilisti na mathiĩte nao kambĩ-inĩ yao makĩgarũrũka
magicoka mwena wa Saulu na Jonathani na wale ange mehithite irima-ini cia Efraimu maigua ati Filisti ni kura moraga onao magitonya mbara-ini magitharikira Filisti makimahura makimahitukia Bethaveni. Uguo niguo Mwathani ahonokirie Isiraeli muthenya ucio. Maundu maria mekikire thutha wa mbara na Isiraeli ni moritwo ni hinya muno muthenya ucio ni undu wa kuhuta tondu Saulu ni ehitite amwihitwa na agathana akoiga atiri mundu uria uriria irio umuthi itana nerihiria hari thu ciakwa arogwatwo ni kirumi. Uguo gutire mundu no umwe warite kindu onaki muthenya ucio wothe na andu acio othe magitonya mutito-ini makiona uki waraganite kuu thiini. Mutito ucio waiyurite uki no gutire mundu no umwe wetikirire kuuria tondu wothe ni metigagira kugwatwo ni kirumi gia Saulu. No riri Jonathani ndaiguite ithe akimaki andu na muhitwo ucio na tondu ucio agitamburukia guoko agitobokia muthia wa ruthanju ruria anyitite igua-ini ria uki akiria kauki kanini na oho rimwe agicokwo ni hinya. No riri mundu mwe wacio mari naho akiuga atiri ithuothe nituritwo ni hinya ni undu wa kuhuta no thoguo ni atumakirie na gutwira atiri mundu wothe uriria onaki umuthi arogwatwo ni kirumi. Nake Jonathani agicokia atiri kai baba ni akite andu aitu undu moru takione uria njiguite wega ni kuria kauki kanini kungikire wega atia umuthi korwo andu aitu ni kuria marire irio iria maratahire riria marahotire thu ciao. Teciria ni Afilisti aigana mangiuragite muthenya ucio Isiraeli magikihota Afilisti makimahura mamarutitie Mikimashi o nginya Aijaloni na Isiraeli magikiurwo ni hinya muno ni undu wa kuhuta. Koguo magitengera indo iria matahite kuma kuri thu ciao makinyita ndurume na ng'ombe magicithĩnja hau makiria nyama ire ona thakame. Nake Saulu agikirwo atiri tarora wone andu ni kwihia mareheria Mwathani na undu wa kurianira nyama na thakame. Saulu agikianirira kiuga atiri muragararire watho tagariria ihiga inene mundehere haha. Agicoka agiathana ringi akiuga atiri thii kuri andu othe mumere marehe ndegwa na ndurume ciao haha macithinje na macirire o haha matikahitirie Mwathani na undu wa kurianira nyama na thakame. Koguo tuko ucio andu othe makirehe ndegwa ciao magicithinjira hau. Nake Saulu agiakira Mwathani kigongona kiu nikio kiari kigongona giake kia mbere gwakira Mwathani. Saulu agicoka akira andu ake atiri nituikurukei tugatharikire Afilisti kuri utuku tumorage othe na tutahe indo ciao ciothe. Nao makimucokeria atiri ikota uria kuona kwagiriire. No muthinjiri Ngai akiuga atiri nitwambe iturie Ngai. Koguo Saulu agikiuria Ngai atiri ngatharikire Afilisti ni ugutuhe hotani. No Ngai iraigana kumucokeria muthenya ucio. Hindi yo Saulu agikira atongoria na andu atiri ukai haha mutuirie mumenye ni wihio riku wikitwo muthi. Nindeita na Mwathani uria turaga muoyo o uria uheaga Isiraeli uhotani ati uria wihitie ni ekuragwo ona angikorwo ni muriu wakwa Jonathani. No riri gutire mundu ona umwe wa mucokeirie undu. Koguo Saulu akimera atiri inyuothe tarugamai haha haria na nie na Jonathani turugame haha. Nao magicokia atiri ikota uria ukuona kwagiriire. Nake Saulu agikiuria Mwathani Ngai wa Isiraeli atiri Mwathani ureta kunjokeria uhoro umuthi niki. Mwathani Ngai wa Isiraeli njokeria uhoro na tuhiga turia twamure. Angikorwo mahitia ni makwa kana ma Jonathani njokeria na Urimu na mangikorwo ni mandu aku wa Isiraeli njokeria na Thumimu. Icokia rikionania Jonathani na Saulu na andu acio angi makihonoka. Saulu agikiuga atiri tutuithanie nie na muriu wakwa Jonathani. Nake Jonathani akiorotwo. Saulu agikiuria Jonathani atiri wikite atia. Nake Jonathani agicokia atiri ndiracamire kauki kanini na ruthanju ruria ndirari naruo
niĩ ũyũ haha nĩndĩharĩirie gũkua. Saũlũ agĩkĩmwĩra atĩrĩ, Ngai aronjũraga angĩkorwo ndũkũragwo. Nao andũ makĩũria Saũlũ atĩrĩ, no kũhoteke Jonathani oragwo o rĩrĩa ahete Isiraeli ũhotani mũnene ũũ? Aca, twĩhĩte na Mwathani ũrĩa ũtũũraga muoyo atĩ gũtirĩ rũcuĩrĩ ona rũmwe rwa mũtwe wake rũkũũra. Ũrĩa ekire ũmũthĩ ekire ahotithĩtio nĩ Ngai. Koguo andũ magĩkĩhonokia Jonathani ndakoragwo. Thutha ũcio Saũlũ agĩtiga gũteng'eria Afilisti, nao Afilisti magĩcoka bũrũri-inĩ wao. Wathani wa Saũlũ na mũciĩ wake. Na rĩrĩ, thutha wa Saũlũ gũtuĩka mũthamaki wa Isiraeli, nĩahũranire na thũ ciake ciothe na mĩena yothe: Amoabi, Amoni, Aedomu, athamaki a Zoba na Afilisti. Na rĩrĩ, kũrĩa guothe arũaga nĩahotanaga, agĩkĩrũa na ũcamba nginya agĩtooria ona Amaleki, akĩhonokia Isiraeli kuma kũrĩ arĩa matahaga indo ciao. Ariũ a Saũlũ maarĩ Jonathani, Ashivi na Malikishua. Mwarĩ wake ũrĩa mũkũrũ etagwo Merabu, na ũrĩa mũnyinyi etagwo Mikali. Mũtumia wake etagwo Ahinoamu, mwarĩ wa Ahimaazu. Mũnene wa mbũtũ ciake cia ita etagwo Abineri, mũrũ wa Neri, ithe mũnyinyi wa Saũlũ. Kishu ithe wa Saũlũ na Neri ithe wa Abineri maarĩ ariũ a Abieli. Na rĩrĩ, matukũ mothe marĩa Saũlũ aatũũrire muoyo nĩahũranire na Afilisti mũno. Koguo hĩndĩ ĩrĩa yothe angĩonire mũndũ wĩna hinya kana ũcamba, amuoyaga akamũtua wa mbũtũ ciake cia ita. Samueli wa mbere 15. Isiraeli kũrũa na Amaleki. Na rĩrĩ, Samueli akĩra Saũlũ atĩrĩ, nĩ niĩ ndarekirio nĩ Mwathani gũitĩrĩria maguta ũtuĩke mũthamaki wa andũ a Isiraeli. Rĩu gĩthikĩrĩria ũrĩa Mwathani mwene hinya wothe ekuuga. Mwathani nĩekũherithia andũ a Amaleki, tondũ maithe mao nĩmagirĩrĩirie Isiraeli rĩrĩa moimaga Misiri. Thiĩ Amaleki na ũnine biũ kĩrĩa gĩothe menakĩo, ndũkahonokie kĩndũ o nakĩ. Ũraga arũme othe, atumia, ciana, tũkenge, ng'ombe, ng'ondu, ngamĩĩra na ndigiri. Saũlũ agĩgĩta andũ akĩmatarĩra Telemu, harĩ na thigari 200,000 kuma Isiraeli na thigari 10,000 kuma Juda. Hĩndĩ ĩyo Saũlũ na andũ ake magĩthiĩ itũũra rĩa Amaleki, makĩoheria andũ kĩanda-inĩ kĩa rũũĩ. Nake Saũlũ agĩtũmĩra Akeni, arĩa maithe mao matugire Isiraeli arĩa moimaga Misiri, ndũmĩrĩri akĩmeera atĩrĩ, ehererai Amaleki nĩguo ndikamũninanirie nao. Tondũ ũcio Akeni magĩkĩeherera. Saũlũ agĩkĩhota Amaleki awarutĩtie Havila nginya Shuri, kũrĩa kwarĩ mwena wa irathĩro wa Misiri. Agĩkĩnyiita Agagi mũthamaki wa Amaleki arĩ o muoyo na akĩũraga andũ othe. No rĩrĩ, Saũlũ na andũ ake makĩhonokia Agagi na matigana kũũraga ndũrũme na ndegwa iria ciarĩ njega, tũcaũ na tũtũrũme tũrĩa twega, ona kana kĩndũ o gĩothe kĩrĩa kĩarĩ kĩega. Maaninire indo iria ciarĩ thũku na itarĩ kĩene. Saũlũ kũregwo ta mũthamaki. Mwathani agĩkĩra Samueli atĩrĩ, nĩndĩrirĩte nĩgũtua Saũlũ mũthamaki, tondũ nĩandirikĩte na akaga gwathĩkĩra mawatho makwa. Samueli agĩkĩrakara na ũtukũ wothe akĩrara agĩthaitha Mwathani. Kwaroka gũkĩa rũciinĩ tene, Samueli agĩthiĩ gũcaria Saũlũ, akĩigua atĩ Saũlũ nĩathiĩte Karimeli, kũrĩa eyakĩire mũnara wa gũtũma atũũre aririkanagwo, na agacoka agathiĩ Giligali. Samueli agĩthiĩ kũrĩ Saũlũ o kũu Giligali, nake Saũlũ akĩmũgeithia akiugaga atĩrĩ, Mwathani arokũrathima Samueli, nĩnjathĩkĩire watho wa Mwathani. Samueli agĩkĩũria atĩrĩ, na nĩkĩĩ kĩragĩtũma njigue ndegwa na ndũrũme ikĩania? Nake Saũlũ agĩcokia atĩrĩ, andũ akwa maracirutire kwa Amaleki, maratigire ndũrũme na ndegwa iria njega. Maratigirie ndũrũme na ndegwa iria njega nĩguo macirutĩre Mwathani Ngai waku igongona, na icio ingĩ nĩtũracininire biũ. Samueli agĩkĩra Saũlũ atĩrĩ, takira ngwĩrĩra Mwathani aranjĩrire hwaĩ. Nake Saũlũ akĩmwĩra atĩrĩ, ta njĩra. Samueli agĩkĩmwĩra atĩrĩ, ona angĩkorwo nĩ ũreona ta ũtarĩ bata, wĩ mũtongoria wa mũhĩrĩga wa Isiraeli, Mwathani agũitĩrĩirie maguta ũtuĩke mũthamaki wa Isiraeli, na agĩgwatha ũthiĩ ũkanine Amaleki ehia cio. Akwĩrire ũhũrane nao nginya ũmarage othe.
niki kirakigiririe umwathikire niki kiragitumire utengerere utahaindo uragika undu wa kurakaria mwathani. Nake Saũlũ agicokia atiri ndirathikire mwathani, ndirathire toria aranjirite, ndirarehe muthamaki Agagi na ndiroraga Amaleki othe, no riri andũ matigana kũraga ndurume na ndego iria njega maratahire. Handũ ha gwĩka ũguo maracirehire gũkũ Giligali nĩguo marutĩre mwathani Ngai waku igongona. Samũeli akiuga atĩrĩ, nĩkĩ mwathani angĩenda nĩ gwathĩkĩrwo kana nĩ maruta ma magongona? Nĩ wega kũmwathĩkĩra kũrĩ kũmũrutĩra magongona ma ndurume ĩrĩa njega. Ũremi harĩ we nĩ mũũru o ta wĩhia wa kũragũra, naguo mwĩtĩo nĩ ta wĩhia wa kũhoya mĩhianano. Rĩu-rĩ, tondũ nĩ ũregete mwathani, onake nĩ akũregete ũtuĩke mũthamaki. Saũlũ agĩcokia atĩrĩ, nĩ njĩhĩtie nĩ ũndũ nĩndagire gwathĩkĩra uge wa mwathani, ona ũrĩa wanjĩrĩte. Nĩndetigĩrire andũ akwa na ngĩka ũrĩa mendaga, no rĩu ndagũthaitha ũnjohere rĩhia rĩakwa na ũcokanie naniĩ nĩguo ngathathaiye mwathani. Nake Samũeli agĩcokia atĩrĩ, ndingĩcokania nawe tondũ nĩũregete uge wa mwathani, nake nĩ akũregete ũtuĩke mũthamaki wa Isiraeli. Na rĩrĩ, Samũeli agĩkĩgarũrũka ethiĩre, no Saũlũ akĩnyita gĩcũrĩ kĩa nguo yake nayo ĩgĩtarũka. Samũeli agĩkĩmwĩra atĩrĩ, ũmũthĩ mwathani nĩ atembũra ũthamaki wa Isiraeli kuma kũrĩ we, aũhe mũndũ ũngĩ mwega gũgũkĩra. Ningĩ-rĩ, Ngai ũrĩa ũrĩ riri wa Isiraeli ti mũndũ, ndahenanagia na ndericũkagwo. Nake Saũlũ agĩcokia atĩrĩ, nĩ njĩhĩtie, no rĩrĩ, he gĩtĩo mbere ya atongoria a andũ akwa ona Isiraeli othe. Cokania naniĩ nĩguo ngahoe mwathani Ngai waku. Koguo Samũeli agĩcokania nake Saũlũ agĩthathaiya mwathani. Samũeli akiuga atĩrĩ, ta ndeherei mũthamaki Agagi haha. Nake Agagi agĩũka harĩ we akenete, akĩĩraga na ngoro atĩ ruo rwa gĩkuũ nĩ rũmwehereire. Nake Samũeli akiuga atĩrĩ, o ta ũrĩa rũhiũ rwaku rwa njora rwanatũma atumia aingĩ matigwo matarĩ na ciana-rĩ, ũguo noguo maitũguo egũtigwo atarĩ na mwana. Samũeli agĩtinangia Agagi tũcunjĩ mbere ya kĩgongona kĩu Giligali. Thutha ũcio Samũeli agĩthiĩ Rama, nake mũthamaki Saũlũ akĩinũka gwake mũciĩ Gibea. Na rĩrĩ, Samũeli ndacokire kuona Saũlũ rĩngĩ o nginya rĩrĩa Saũlũ akuire, no nĩ amũrĩragĩra mũno. Mwathani agĩkĩrĩrĩria nĩ ũndũ wa gũtua Saũlũ mũthamaki wa Isiraeli. Samũeli 1:16 Daudi gũitĩrĩrio maguta atuĩke mũthamaki. Ningĩ Mwathani akĩĩra Samũeli atĩrĩ, ũgũtũũra ũrĩragĩra Saũlũ nginya rĩ? Nĩndĩmũregete atige gũthiĩ na mbere gũtuĩka mũthamaki wa Isiraeli. Rĩu oya maguta ma mĩtamaiyũ ũthiĩ Bethilehemu kwa mũndũ wĩtagwo Jesii, nĩgũkorwo nĩ thurĩte ũmwe wa ariũ ake atuĩke mũthamaki. Samũeli agĩkĩũria atĩrĩ, ingĩka ũguo atĩa? Saũlũ angĩigua ũguo no kũnjũraga angĩnjũraga. No Mwathani agĩcokia atĩrĩ, oya mori ĩmwe ũthiĩ nayo, uge atĩ ũthiĩte kuo kũrutĩra Mwathani igongona. Ũrĩta Jesii igongona-inĩ rĩu na nĩndĩkwĩra ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Nĩ ũrĩitĩrĩria maguta mũndũ ũrĩa ndĩrĩkũgwetera atuĩke mũthamaki. Samũeli agĩgĩka o ta ũrĩa Mwathani amwĩrĩte, agĩthiĩ Bethilehemu, nao atongoria kũu magĩũka kũmũtũnga makĩinainaga, makĩmũũria atĩrĩ, woka na thayũ? Nake agĩcokia atĩrĩ, ndoka nĩguo ndutĩre Mwathani igongona, mwĩtheriei mũtwarane naniĩ. Ningĩ agĩcoka akĩra Jesii na ariũ ake onao metherie, akĩmeta igongona-inĩ. Na rĩrĩ, rĩrĩa makinyire, Samũeli akĩmara Eliabu mũriũ wa Jesii, akĩĩra atĩrĩ, ti-itherũ mũndũ ũyũ ũrũgamĩte haha mbere ya Mwathani nĩwe athurĩte. No Mwathani akĩmwĩra atĩrĩ, tiga kũbara ũrĩa araihĩte kana ũrĩa athakarĩte. Nĩndĩmũregete tondũ ndionaga ta ũrĩa mũndũ onaga. Mũndũ abaraga ũrĩa mũndũ atariĩ akĩonwo na maitho, no niĩ nĩ mbaraga ngoro thĩinĩ. Ningĩ Jesii agĩĩta mũrũwe Abinadabu akĩmũrehe harĩ Samũeli, no Samũeli akiuga atĩrĩ, onake ũyũ tiwe Mwathani athurĩte. Thutha wa ũguo Jesii akĩrehe Shama, nake Samũeli akiuga atĩrĩ,
ona utue mwathani athurite. Na njira iyo Jesii akirehe ariũ ake 7 kuri Samueli, nake Samueli akimwira atiri, aca gutire ro mwe waya uthuritwo ni mwathani. Hindi iyo akimuria atiri, wina ariũ angi? Nake Jesii agicokia atiri, ni hatigarite uria wa kihinganda Neruru. Samueli akimwira atiri, reka ni agirwo tutiruta igongona o nginya oke. Koguo Jesii agikimũrekaniria, nake ari mwanake muthaka wina hinya na maitho make ni makengaga. Nake mwathani akira Samueli atiri, mundu ni uyu, ukira muitiriria maguta. Samueli agikira maguta ma mitamaiyũ agitiriria Daudi mutwe ari o hau mbere ya ariũ a nyina. Ihinda-inĩ riu Daudi akĩiyũrwo ni roho wa mwathani na agĩikara nake kuma muthenya ucio. Nake Samueli agicoka Rama. Daudi ari muciĩ wa Saũlũ. Na rĩrĩ, roho wa mwathani ũgĩtiganĩria Saũlũ, naguo roho mũũru watumitwo ni mwathani ũgĩitĩka kũmũnyarira. Nacio ndungata ciake ikĩmwĩra atĩrĩ, nĩtũĩ atĩ roho mũũru ũtũmĩtwo nĩ Ngai nĩ ũrakũnyarira. Koguo mwathi witũ, twathe na nĩtũgũcaria mũndũ ũgĩkũhũra kĩnanda. Hĩndĩ ĩrĩa roho ũcio mũũru wa gũkĩrĩra, mũndũ ũcio nĩarĩkũhũragĩra kĩnanda gĩake na agacoka kũigua wega rĩngĩ. Saũlũ agĩkĩmatha akĩmera atĩrĩ, njarĩriai mũndũ ũĩ kũhũra kĩnanda wega mũndehere. Ũmwe wa ndungata ciake akiuga atĩrĩ, Jesii ũrĩa ũikaraga Bethlehemu nĩ arĩ na mũriũ ũĩ kũina mũno, ningĩ nĩ njamba, nĩ mũthaka na nĩ mũthigari mwega, na nĩ mũndũ ũĩ kwaria wega. Mwathani hamwe nake. Tondũ ũcio Saũlũ agĩgĩtũmana arekio kũrĩ Jesii makamwĩre atĩrĩ, ndehere Daudi mũrũguo ũrĩa ũrĩithagia ng'ondu. Jesii agĩgĩtũma Daudi kũrĩ Saũlũ na kori, ndigiri ĩkuĩte mĩgate na mondo ya rũũa ĩiyũrĩte ndibei. Daudi agĩthiĩ gwa Saũlũ akĩambĩrĩria kũmũtungatagĩra. Nake Saũlũ akĩmwenda mũno na akĩmũthura amũkuagĩre indo ciake cia mbara. Saũlũ agĩkerekeria Jesii mũndũ akamwĩre atĩrĩ, nĩngenetio nĩ Daudi, koguo reke aikare gũkũ andungatagĩre. Kumagia hĩndĩ ĩyo, rĩrĩa rĩothe roho mũũru ũtũmĩtwo nĩ Ngai wokagĩrĩra Saũlũ, Daudi aga kĩnanda gĩake agakĩhũra, roho ũcio mũũru ũgakĩeherera Saũlũ akaigua wega rĩngĩ. Samueli 1:17. Gũriĩrĩ gũthoria Isiraeli. Na rĩrĩ, Afilisti makĩũngania mbũtũ ciao cia ita Soko, itũũra rĩrĩa bũrũri wa Juda, nĩguo makarũe. Nao magĩaka kambĩ yao handũ hetagwo Efesi-Damimu, gatagatĩ ka Soko na Ezeka. Nake Saũlũ na Isiraeli makĩũngana magĩaka kambĩ yao gĩtuamba-inĩ kĩa Ela, makĩharĩria kũrũa na Afilisti. Nao Afilisti makĩrũgama kĩrĩma-inĩ kĩmwe na Isiraeli makĩrũgama kĩrĩma-inĩ kĩrĩa kĩngĩ makĩng'ethanĩra. Harĩ na gĩtuamba gatagatĩ-inĩ kao. Njamba ĩmwe yetagwo Goliathũ yoimĩte itũũra rĩa Gathu ĩkiumĩra kambĩ-inĩ ya Afilisti nĩguo ĩthorie Aisiraeli. Kĩrũgamo kĩayo kĩarĩ ta mita 3, yahumbĩte nguo ya gĩthũri ya gĩcango, yarĩ na ũritũ wa kilo 57, na ĩgekĩra ngũbia na gĩcango mũtwe. Namo magũrũ mayo magitĩirwo na mbatithia cia gĩcango, na yahocetie itimũ rĩa mwenjerere rĩa gĩcango ciande-inĩ ciayo. Itimũ rĩayo rĩarĩ inene ũguo atĩ mũtwe warĩo wiki warĩ na ũritũ wa kilo 7. Yathiaga ĩtongoretio nĩ mũndũ ũrĩa wamĩkuagĩra nguo. Nake Goliathũ akĩrũgama akĩũria thigari cia Isiraeli na mũgambo mũnene atĩrĩ, mũreka atĩa hau? No mũrenda kũrũa inyuĩ? Githĩ niĩ ndikĩrĩ Mũfilisti na inyuĩ ndungata cia Saũlũ? Thurai ũmwe wanyu aikũrũke ahũrane na niĩ. Angĩndoria njũrage, tũgũtuĩka ngombo cianyu, na niĩ ingĩmũtoria ndĩmũũrage, mũgũtuĩka ngombo citũ mũtũtungatagĩre. Mũfilisti ũcio agĩkiuga atĩrĩ, nĩndanyarara mbũtũ cia ita cia Isiraeli. Thurai mũndũ ũmwe oke ahũrane na niĩ. Rĩrĩa Saũlũ na thigari ciake othe maiguire ũhoro ũcio makĩmaka na magĩtigĩra mũno. Daudi gũka kambĩ-inĩ ya Saũlũ. Daudi arĩ mũrũ wa Jesii, Mũefiratha wa kuma Bethlehemu, bũrũri-inĩ wa Juda. Jesii arĩ na ariũ 8. Matukũ-inĩ marĩa Saũlũ arĩ mũthamaki, Jesii arĩ mũkũrũ mũno. Ariũ ake 3 arĩa akũrũ nĩmathiĩte na Saũlũ mbara-inĩ. Ũrĩa mũkũrũ etagwo Eliabu, wa kerĩ Abinadabu, na wa gatatũ Shama. Daudi nĩwe warĩ wa kĩhinganda. Rĩrĩa ariũ a nyina arĩa akũrũ 3 makoragwo na Saũlũ,
Daudi oimaga kambĩ-inĩ ya Saũlũ agathiĩ Bethlehemu agicokaga nĩguo akarĩithie ng'ondu cia ithe. Goliathũ aninire matukũ 40 athoragia Isiraeli rũcinĩ na hwaĩ-inĩ. Mũthenya ũmwe Jesii akĩra Daudi atĩrĩ, oya kiro ici 10 cia ngano ĩno hĩhie na mĩgate ĩno 10 ũtwarĩre ariũ a maitũguo kambĩ-inĩ na ihenya, nacio ibande ici 10 cia thiagĩ ũtwarĩre mũnene wa mbũtũ yao ya thigari 1000. Tuĩria ũrĩa ariũ a maitũguo matariĩ na ũrehe kĩndũ gĩa kuonania atĩ nĩ wamona, no atĩ nĩ ahoro. Mũthamaki Saũlũ na ariũ a maitũguo na Isiraeli arĩa angĩ othe marĩ gĩtuamba-inĩ kĩa Ela makĩhũrana na Afilisti. Daudi akĩroka gũkĩra rũcinĩ tene agĩtigĩra ng'ondu mũndũ wa gũcirora, akĩoya irio agĩthiĩ ta ũrĩa Jesii amwathĩte. Akinyire kambĩ-inĩ o rĩrĩa mbũtũ ya Isiraeli yoimagaraga ĩkiugagĩrĩria ĩkeharĩria kũhũrana, nacio thigari cia Afilisti na cia Isiraeli ikĩng'ethanĩra nĩguo irũe. Daudi agĩtigĩra indo iria akuĩte, mũndũ ũrĩa wahokeirwo amenyagĩrĩra indo agĩteng'era na kũrĩa kwarũagĩrwo, agĩthiĩ harĩ ariũ a nyina akĩmoria ũrĩa maũndũ mahanaga. Na rĩrĩ, rĩrĩa aragia nao, njamba ĩyo ti Goliathũ ĩkiumĩra mĩhari-inĩ ya Afilisti ĩgĩthoria Isiraeli o ta ũrĩa yamenyerete gwĩka. Nake Daudi akĩmĩigua. Rĩrĩa Isiraeli monire mũndũ ũcio makĩmũũrĩra nĩ kũmwĩtigĩra. Nao andũ a Isiraeli makĩĩrana atĩrĩ, ĩ nĩ mũrona mũndũ ũrĩa weyumĩria, ti-itherũ eyumĩria nĩguo anyararithia Isiraeli. Mũthamaki Saũlũ nĩeranĩire atĩ mũndũ ũrĩa ũrĩmũũraga nĩekũmũhe kĩheo kĩnene, ningĩ nĩekũmũhe mwarĩ amũhikie, na nyũmba ya ithe ndĩrĩtagio igoti bũrũri-inĩ wothe wa Isiraeli. Daudi agĩkũũria andũ arĩa marĩ hakuhĩ nake atĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũrĩũraga Mũfilisti ũyũ ehererio a Isiraeli gĩconoko gĩkĩ-rĩ, arĩheo kĩ? Nĩ ũndũ rĩ, Mũfilisti ũyũ ũtarĩ mũruu ũranyarara thigari cia Ngai ũrĩa ũrĩ muoyo nũũ? Nao andũ acio magĩkĩmwĩra ũrĩa mũndũ ũrĩa ũkoraga Goliathũ agekwo. Eliabu mũrũ wa nyina ũrĩa mũkũrũ akĩigua Daudi akĩarĩria andũ acio, agĩkĩrakario nĩwe, akiuga atĩrĩ, ũreka atĩa gũkũ? No ũtigĩire ng'ondu icio itarĩ nyingĩ werũ-inĩ? Nĩnjũĩ mwĩtĩo waku na ũũru ũrĩa wĩ ngoro-inĩ yaku, ũkĩte kwĩrorera mbara tu. Daudi akĩũria atĩrĩ, rĩu-rĩ nĩ atĩa ndeka? Githĩ to kĩũria ndoria? Akĩhũgũkĩra mũndũ ũngĩ akĩmũũria kĩũria ta kĩu. Rĩrĩa rĩothe oragia acokagĩrio ta mbere. Rĩrĩa andũ maiguire ũrĩa Daudi oigaga makĩĩra Saũlũ, nake Saũlũ akĩmũtũmanĩra. Daudi agĩkĩĩra Saũlũ atĩrĩ, mwathi wakwa, mũndũ ona ũrĩkũ ndagetigĩre Mũfilisti ũrĩa, nĩngũthiĩ kũhũrana nake. Nake Saũlũ akĩmũcokeria atĩrĩ, aca, ũngĩhota atĩa kũhũrana nake? Ũrĩ o mwana, na mũndũ ũrĩa akoretwo wa mbara ũtũũro-inĩ wake wothe. No Daudi akĩĩra Saũlũ atĩrĩ, mwathi wakwa, nĩndĩithagia ng'ondu cia baba. Rĩrĩa rĩothe mũrũũthi kana ndumba yanyita kagondu kuma rũũru-inĩ, nĩndĩmĩrũmagĩrĩra, ngamĩtharĩkĩra, ngahonokia kagondu kau. Nyamũ ĩyo ĩngĩnjũkĩrĩra, ndĩmĩnyitaga mũmero, ngamĩhũũra nginya ĩgakua. Nĩnjũragĩte mũrũũthi ona ndumba. Ũguo noguo gwĩka Mũfilisti ũyũ ũtarĩ mũruu, ũrĩa ũranyarara thigari cia Ngai ũrĩa ũrĩ muoyo. Mwathani ũrĩa ũhonokagia kuma kũrĩ mũrũũthi na kuma kũrĩ ndumba nĩekũhonokia kuma kũrĩ Mũfilisti ũyũ. Saũlũ agĩgĩcokia atĩrĩ, nĩ wega, thiĩ, Mwathani arokorwo hamwe nawe. Saũlũ agĩcoka akĩhe Daudi nguo ciake mwene cia mbara, akĩmwĩkĩra ngũbia ya gĩcango mũtwe na akĩmũhumba nguo ya gĩthũri ya gĩcango. Daudi akĩoha rũhiũ rwa njora rwa Saũlũ igũrũ wa nguo icio, akĩgeria gũthiĩ no ndahotire tondũ ndamenyerete gwĩkagĩra nguo ta icio. Agĩkĩra Saũlũ atĩrĩ, ndingĩhota gũthiĩ nacio tondũ ndimenyerete gũciĩhumba. Koguo agĩciruta ciothe, agĩcoka akĩoya rũthanju rwake rwa kũrĩithia, agĩthura tũhiga 5 tũnyoroku kuma karũũĩ-inĩ, agĩtwĩkĩra mũhuko-inĩ wake, akĩnyita agĩkĩgũtha na guoko, agĩkuhĩrĩria Mũfilisti ũcio. Daudi kũhoota Goliathũ. Nake Goliathũ atongoretio nĩ mũndũ ũrĩa wamũkuagĩra ngo, agĩthiathia agĩkuhĩrĩria Daudi. Na rĩrĩ, rĩrĩa Mũfilisti ũcio abarire Daudi, akĩmũnyarara nĩ ũndũ arĩ o kamwana kega na gathaka. Agĩkĩra Daudi atĩrĩ, kaĩ ndĩ ngui nĩguo ũke kũrĩ niĩ na rũthanju?
agikiruma Daudi akigweta ngai cia Filisti akira Daudi atiri uka na ningunengera nyoni cia rĩera-inĩ na nyamu cia gĩthaka kĩimba gĩaku. Daudi agicokia atiri uroka kuri nie na ruhiũ rwa njora na itimu rĩa mwenjerere. Nie ndiroka kuri we na rĩtwa rĩa Mwathani mwene hinya wothe, Ngai wa thigari cia Isiraeli, uria we unyararĩte. Umuthi uyu Mwathani nĩ ũkũneana moko-inĩ makwa, nguhote ngurenge mutwe na nyoni cia rĩera-inĩ na nyamu cia gĩthaka ciimba cia thigari cia Filisti. Thĩ yothe nĩ kũmenya atĩ kwĩ Ngai thĩinĩ wa Isiraeli. Ningĩ mũndũ wothe wĩ haha nĩ kũmenya atĩ Mwathani ndahonokanagia na rũhiũ rwa njora na itimũ, nĩ ũndũ mbara ĩno nĩ ya Mwathani na nĩ ekũmũneana moko-inĩ maitũ. Hĩndĩ ĩrĩa Goliathũ ambĩrĩirie gũthiĩ na kwĩ Daudi rĩngĩ, Daudi agĩteng'era arorete na kũrĩa mbũtũ ya ita ya Filisti yarĩ akahũrane na Mũfilisti ũcio. Agĩikia guoko mũhuko akĩruta kahiga agĩgekĩra kĩgũtha-inĩ akĩhiũria kĩgũtha akĩgũtha Mũfilisti ũcio o thithi, nako kahiga kau gagĩtonyerera thithi wake nake akĩgwa thĩ na nda. Nĩ ũndũ ũcio Daudi akĩhota na akĩũraga Goliathũ na kĩgũtha na kahiga atarĩ na rũhiũ rwa njora. Daudi agĩteng'era akĩrũgama hakuhĩ na Mũfilisti ũcio agĩcomora rũhiũ rwa Goliathũ kuma njora-inĩ akĩrenga mũtwe wake akĩmũraga. Rĩrĩa Afilisti monire njamba yao nĩ yakua makĩũra, na andũ a Isiraeli na Juda makiugĩrĩria makĩrũmĩrĩra Afilisti na ihenya makĩmakinyia Gathu na ihingo-inĩ cia Ekironi. Afilisti arĩa matihangirio maraganĩte njĩra-inĩ kuma Sharaimu o nginya Gathu na Ekironi. Rĩrĩa Isiraeli mahũndũkire moimĩte gũteng'eria Afilisti magĩtaha indo iria ciothe ciarĩ kambĩ-inĩ yao. Nake Daudi akĩoya mũtwe wa Goliathũ akĩũtwara Jerusalemu na indo cia Goliathũ cia mbara agĩciiga hema-inĩ yake. Daudi kũmenyithanio na Saũlũ. Rĩrĩa Saũlũ onire Daudi agĩthiĩ kũhũrana na Goliathũ akĩũria Abineri mũrũ wa thigari ciake atĩrĩ, Abineri, kamwana gaka nĩ mũrũ waũ? Nake Abineri akĩmũcokeria atĩrĩ, mwathi wakwa, ndiũĩ nĩ mũrũ waũ. Saũlũ agĩkĩmwĩra atĩrĩ, thiĩ ũtuĩrie ũmenye nĩ mũrũ waũ. Rĩrĩa Daudi acokire kambĩ-inĩ arĩkia kũũraga Goliathũ, Abineri akĩmũtwara gwĩ Saũlũ o akuĩte mũtwe wa Goliathũ. Nake Saũlũ akĩmũũria atĩrĩ, mwanake ũyũ ũrĩ mũrũ waũ? Nake agĩcokia atĩrĩ, ndĩ mũrũ wa ndungata yaku Jesii ũrĩa ũikaraga Bethilehemu. Samueli wa mbere 18. Na rĩrĩ, rĩrĩa Daudi arĩkirie kwaria na Saũlũ, Jonathani mũrũ wa Saũlũ akĩgucĩrĩrio mũno nĩ Daudi akĩmwenda o ta ũrĩa yendete we mwene. Saũlũ agĩkĩmuoya mũthenya oro ũcio na ndaigana gũcoka kũmwĩtĩkĩria inũke kwao mũciĩ. Jonathani agĩthondeka kĩrĩkanĩro na Daudi nĩ ũrĩa amwendete, akĩaũra nguo ndaya ĩrĩa ekĩrĩte, nguo yake ya gĩthũri ya gĩcango, rũhiũ rwake rwa njora, ũta na mũcibi agĩcihe Daudi. Kũrĩa guothe Daudi atũmagwo nĩ Saũlũ nĩ ahotanaga. Nĩ ũndũ ũcio Saũlũ akĩmũtua mũnene wa njamba ciake cia ita. Ũndũ ũcio ũgĩkenia andũ othe nginyagia njama cia Saũlũ. Saũlũ kũiguĩra Daudi ũiru. Na rĩrĩ, Daudi arĩkia kũũraga Goliathũ, rĩrĩa thigari ciainũkaga, atumia makiuma matũũra-inĩ mothe ma Isiraeli nĩguo mathagane mũthamaki Saũlũ. Mokire makĩinagana makĩrũgarũgaga nĩ gũkena, ona makĩhũraga tamburini na ngita, nao makĩina magĩcokanagĩria o mũtumia na ũrĩa ũngĩ makiuga atĩrĩ, Saũlũ oragĩte andũ ngiri nyingĩ, no Daudi oragĩte andũ ngiri makũmi maingĩ. Rĩrĩa Saũlũ aiguire ũguo akĩrakara mũno akiuga atĩrĩ, moiga atĩ Daudi oragĩte andũ ngiri makũmi maingĩ na niĩ o andũ tũkiri tũnini. Nĩkĩĩ kĩngĩ gĩtigarĩte tiga mamũtue mũthamaki? Saũlũ agĩkĩambĩrĩria kũiguĩra Daudi ũiru na kũmwĩkũa kuma mũthenya ũcio. Na rĩrĩ, mũthenya ũrĩa warũmĩrĩire Saũlũ akĩiyũrwo nĩ roho mũũru umĩte kwĩ Ngai, nake agĩikara akĩangangaga gwake mũciĩ ta mũgũrũki. Hĩndĩ ĩyo Daudi ahũraga kĩnanda o ta ũrĩa amenyerete gwĩka o mũthenya. Nake Saũlũ anyitĩte itimũ na guoko. Saũlũ agĩkĩĩra atĩrĩ, ngũikia Daudi itimũ ndĩmũthecithanie na rũthingo. Agĩkĩmũikĩria itimũ mahinda merĩ, o Daudi akĩemaga. Nake Saũlũ
agitigira Daudi muno nondu mwathani ni amutiganiirie akorwo hamwe na Daudi. Koguo Saũlũ akimuthengia mbere yake akimutua munene wa thigari ngiri. Daudi ni atongoragia andu ake bara-ini na ni akoragwo na uhotani maundu-ini mothe mari ekaga ni gukorwo mwathani ari hamwe nake. Rĩrĩa Saũlũ onire ati Daudi ni agiaga na uhotani munene agikiriria kumwitigira, no rĩrĩ andu othe a Isiraeli na a Juda makienda Daudi nĩũndũ ari mutongoria wa bata. Daudi kuhikia mwari wa Saũlũ. Saũlũ agikira Daudi atiri, Merabu mwari wakwa uria mukuru niwe uyu, ningukuhe atuike mutumia waku angikorwo ni uri ndungatagira ta muthigari njamba na mwihokeku na uruage mbara cia mwathani. Saũlũ eciragia ati na njira iyo Afilisti ni mekuraga Daudi handu hake gwika uguo. Daudi agicokeria Saũlũ atiri, nie ndiu na mucii witu kiriki ati niguo nduike muthoniwe wa muthamaki. No rĩrĩ rĩrĩa ihinda rĩakinyire rĩa Merabu kuheanwo kuri Daudi akinegerwo mundu wetagwo Adirieli oimite Mehora amuhikie. Na rĩrĩ Mikali mwari wa Saũlũ ni endete Daudi. Rĩrĩa Saũlũ erirwo guo uhoro ucio ukimukenia. Saũlũ agikira atiri, reke ndimuhe Mikali niguo atuike mutego hariwe oragwo ni Afilisti. Tondu ucio Saũlũ agikira Daudi ihinda rĩake atiri, riu ni gutuika muthoniwa. Agigiatha ndungata ciake ciaririe Daudi keheri-ini imwire atiri, muthamaki ni akenetio niwe ona njama ciake ciothe ni ikwendete, tondu ucio itikira kuhikia mwari. Koguo magikira Daudi uhoro ucio, nake agicokia atiri, anga mukuona tari undu muhuthu gutuika muthoniwa wa muthamaki, kuona ati ndi muthini na ndiri igweta. Nacio njama icio cia Saũlũ ikimwira atiri uria Daudi oigire. Nake Saũlũ agiciatha ikere Daudi atiri, muthamaki ndari rwacio kwenda tiga ikonda igana cia uruu cia arume a Afilisti niguo erihirie kuri thu ciake. Uu niguo Saũlũ abangite nigetha Daudi oragwo ni Afilisti. Njama cia Saũlũ igikira Daudi uria Saũlũ oigite, nake Daudi agikenio ni uhoro ucio wa gutuika muthoniwe wa muthamaki. Muthenya uria wamuritwo uhiki utanakinya, Daudi magithie na andu ake makiuraga Afilisti 200 agitwarira muthamaki ikonde ciao cia uruu na akimutarira ciothe niguo atuike muthoniwe. Ni undu ucio Saũlũ agikehe Daudi Mikali mwari akimuhikia. Saũlũ agikimenya wega ati mwathani ari hamwe na Daudi na ningi ati Aisiraeli othe ni mamwendete. Koguo agikiririria gwitigira Daudi, ningi agitura ari thu yake matuko ma muoyo wake wothe. Na rĩrĩ rĩrĩa rĩothe thigari cia Afilisti igiokire kurua, Daudi ni agiaga na uhotani gukira njama iria ingi cia Saũlũ. Daudi agikigia na igweta muno. Samueli wa mbere 19. Saũlũ kunyarira Daudi. Na rĩrĩ Saũlũ akira mũrũwe Jonathani na njama ciake ciothe ati morage Daudi. No Jonathani ni endete Daudi muno. Koguo Jonathani akira Daudi atiri, baba ni arenda gukuraga. Ni undu ucio rucini wimenyerere ukehitha handu utekuonwo uikare ho, na nie ningathie ndugame baba o githaka-ini kiu ugakorwo wihithite ndimwaririe uhoro waku. Igikamenya undu wothe ningakumenyithia. Jonathani akigathiriria Daudi hari ithe Saũlũ akiuga atiri, awa ndugeke ndungata yaku Daudi uru ni undu ndari akuhitirio nari akoretwo agika maundu ma guteithia. Ni atwaririirio gwati-ini munene riria oragire Goliathu, nake mwathani akeha Isiraeli uhotani munene. Riria wonire undu ucio ugikena, riu ri urakenda kuraga Daudi wihie na undu wa guita thakame ya mundu utari na mahitia niki? Saũlũ agitikia uria Jonathani oigire na akihita na ritwa ria mwathani ati ndekuraga Daudi. Ni undu ucio Jonathani agita Daudi akimumenyithia uhoro ucio wothe, agicoka akimutwara kuri Saũlũ, nake Daudi agitungatira muthamaki o ta mbere. Na rĩrĩ gukigia mbara ringi na Afilisti, nake Daudi akihurana nao akimatoria makiura. No rĩrĩ Saũlũ akiyurwo ni roho mũru umite kwi mwathani riria aikarite gwake mucii anyitite itimu riake na guoko, nake Daudi ni kuhura huraga kinanda.
Saũlũ akĩgeria gũthecithania Daudi na rũthingo na itimũ rĩu, no we akĩhĩta, nayo itimũ rĩgĩtheca rũthingo, nake Daudi akĩũra akĩhonokia. Ũtukũ oro ũcio Saũlũ akĩrekia andũ makoherie Daudi gwake mũciĩ maroke kũmũraga, no Mikali mũtumia wake akĩmwĩra atĩrĩ, waga kũũra ũtukũ ũyũ rĩ, rũciũ ũgakorwo ũrĩ kĩimba. Mikali agĩikũrũkĩria Daudi ndirica-inĩ, nake akĩũra akĩhonokia. Mikali agĩcoka akĩoya mũhianano wa kũu mũciĩ, akĩũkomia gĩtanda-inĩ, akĩiga kamuto ka guoya wa mbũri mũtwe-inĩ waguo, akĩũhumbĩra na nguo. Rĩrĩa andũ arĩa mareketio nĩ Saũlũ mokire kũgĩra Daudi, Mikali akĩmera atĩ Daudi arĩ mũrwaru, no rĩrĩ Saũlũ akĩmarekia rĩngĩ, akĩmatha mamũkue na gĩtanda mamũtware kũrĩ we amũrage. Magĩgĩtonya thĩinĩ, magĩkora mũhianano ũcio gĩtanda-inĩ na kamuto ka guoya wa mbũri ke mũtwe-inĩ waguo. Saũlũ agĩkĩũria Mikali atĩrĩ, wahenia nĩkĩ wareka thũ yakwa yũre? Nake akĩmũcokeria atĩrĩ, anjĩrire nĩekũnjũraga ndaga kũmũteithia kũũra. Nake Daudi akĩũra agĩthiĩ Rama gwĩ Samũeli, akĩmwĩra ũrĩa wothe Saũlũ amwĩkĩte. Agĩthiĩ na Samũeli Naiothi gũtũũra kuo. Saũlũ akĩmenyithio atĩ Daudi arĩ Naiothi kũu Rama, kwoguo agĩtũma andũ makamũnyite. No rĩrĩa monire gĩkundi kĩa anabii gĩtongoretio nĩ Samũeli, makĩiyũrwo nĩ roho wa Ngai, o nao makĩambĩrĩria kũratha mohoro. Rĩrĩa Saũlũ aiguire ũhoro ũcio, akĩrekia andũ angĩ, o nao makĩratha mohoro. Akĩrekia andũ angĩ hĩndĩ ya gatatũ, o nao makĩratha mohoro. Thutha wa ũguo we mwene agĩthiĩ Rama. Akinya gĩthima-inĩ kĩrĩa kĩnene kĩarĩ Seku, akĩũria kũrĩa Samũeli na Daudi marĩ, akĩrwo atĩ marĩ Naiothu. Rĩrĩa athiaga kuo, onake akĩiyũrwo nĩ roho wa Ngai, agĩthiĩ akĩrathaga mohoro nginya agĩkinya Naiothi. Onake akĩruta nguo ciake akĩratha mohoro arĩ mbere ya Samũeli, agĩkoma thĩ enjaga mũthenya ũcio wothe ona ũtukũ ũcio wothe. Ũguo nĩguo kwambĩrĩirio kũũragio atĩrĩ, kaĩ Saũlũ onake agĩtuĩkĩte mũnabii. Samũeli wa mbere 20. Daudi gũteithio nĩ Jonathani. Na rĩrĩ Daudi akĩũra kuma Naiothi, agĩthiĩ kũrĩ Jonathani akĩmũũria atĩrĩ, nĩ atĩa njĩkĩte? Nĩ ũũru ũrĩkũ njĩkĩte? Nĩ ihĩtia rĩrĩkũ njĩkĩire thoguo nĩguo ende kũnjũraga? Jonathani akĩmũcokeria atĩrĩ, kũroga kũhana ũguo, ndũkũũragwo. Baba gũtirĩ ũndũ ona ũmwe angĩka, mũnene kana mũnini atanyumbũrĩire. Nĩkĩ kĩngĩ gĩtũma baba ahithe ũndũ ũyũ? Ũcio ti ũhoro wa ma. No Daudi agĩcokia atĩrĩ, noguo nĩwe ũũ wega ũrĩa ũnyendete, nĩ ũndũ ũcio nĩ atuĩte atĩ ndegũkũmenyithia ũrĩa abangĩte gwĩka, tondũ no ũigue ũũru mũno. Ndehĩta mbere yaku na mbere ya Mwathani ũrĩa ũtũũraga muoyo atĩ ndigĩtio hanini njũragwo. Jonathani agĩkĩra Daudi atĩrĩ, nĩngũgwĩkĩra ũndũ o wothe ũrĩa ũkwenda. Daudi agĩcokia atĩrĩ, rũciũ nĩguo kwĩna thigũkũ ya karũgamo ka mweri, na njagĩrĩirwo nĩ kũrĩanĩra na mũthamaki. No rĩrĩ, ũngĩnjĩtĩkĩria no thiĩ ngehithe gĩthaka-inĩ o nginya hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ĩtatũ. Noguo angĩkanjũria rĩ, ũkamwĩra atĩ nĩndĩragũthaithire ũhe rũtha nguthũke mũciĩ Bethilehemu, tondũ kwĩna igongona rĩrutagwo nĩ andũ othe a mũciĩ witũ o mwaka. Angĩkoiga atĩrĩ, nĩ wega, ndirĩ ũũru ngona, no angĩkarakara ũkamenya atĩ nĩeheanĩte kũnjĩka ũũru. Tondũ ũcio ndagũthaitha ũnjĩkĩre ũndũ ũyũ, na ũhingie ũrĩa wanjĩrĩire ũkĩhĩtaga na rĩĩtwa rĩa Mwathani. No rĩrĩ, angĩkorwo nĩnjĩhĩtie rĩ, njũraga we mwene, tondũ rĩrĩ ũkĩndora gwĩ thoguo ngoragwo nĩkĩ? Jonathani agĩcokia atĩrĩ, ndũgecirie ũndũ ta ũcio, nĩ ũndũ ingĩmenya na ma atĩ baba nĩacirĩire gũgwĩka ũũru rĩ, githĩ to ngwĩre? Daudi agĩkĩra Jonathani atĩrĩ, nũũ ũkũmenyithia ũhoro thoguo angĩgagũcokeria arakaire? Nake Jonathani agĩkĩra Daudi atĩrĩ, ũka tũthiĩ gĩthaka-inĩ. Koguo makiumagara magĩthiĩ. Jonathani agĩkĩra Daudi atĩrĩ, Mwathani Ngai wa Isiraeli arotuĩka mũira. Mathaa ta maya rũciũ kana mũthenya ũcio ũngĩ nĩngoria baba ũhoro ũcio. Hangĩgakorwo hena ũndũ mwega waku rĩ,
nĩngakurekaniria umenyithio undu ucio no riri baba wange akorwo nionete ari wega agwike uru ri Ngai aronjuraga ingiaga gukumburira undu ucio nawe ugithie wihonokie Mwathani aroikara nawe ota uria araikara na baba riria riothe gukorwo muoyo we ni wihingai uria wanjirire ukihitaga na ritwa ria Mwathani ingikua ri ndukanehererie mucii wakwa wendo waku tene na tene riria Mwathani akanina thu ciaku ciothe ndukanatirike kiraniro giki gitu nawe ungigagitirika ni ukaherithio ni Mwathani Jonathani agikihitithia Daudi o ringi amwendage nigukorwo Jonathani niendete Daudi o toria eyendete we mwene Jonathani agicoka akimwira atiri rucio niguo gugakorwo na thiguku ya karugamo ka mweri nawe ni ukorio kurio ri ni undu gite giaku gigakorwo kiri githeri muthenya wa gatatu ri niguo koriririo makiria kurio ri koguo ugathie haria wihithite hindi iri ingi wihithe thutha wa kindo kia mahiga kiria kiri hau na riri nigaikia migui itatu mwena wa kirundo kiu ta ari kio ndiraratha ningacoka ndekie kahi gathie gakamicarie ingigakera atiriri migui mwena uyu waku mioe hindi yogoka ndehite na Mwathani uria turaga muoyo ati ndiri ugwati ukona no ingigakera atiri migui ri mbere yaku hindi yo gethiira nundu Mwathani ni akureketie withire ha uhoro wa kirikaniro kiria twathondeka Mwathani arotuhotithia gukiiga tene na tene nundu ucio Daudi akihitha githaka-ini riria mahinda ma thiguku ya karugamo ka mweri makinyire Muthamaki Saũlũ agikara metha-ini kuria agiikarira giti giake kiria kiari hakuhi na ruthingo ota mahinda maria mangi Abenieli akirigania nake Jonathani agikara ng'ethanire na ithe giti kia Daudi kiari githeri Saũlũ ndaigana kuuga undu muthenya ucio ni undu eciragia ati Daudi ni akoretwo ni undu agakigia na thahu na ndangiahotire guka rucio rungi muthenya wa keri wa thiguku ya karugamo ka mweri giti kia Daudi gigikorwo kiri o githeri nake Saũlũ agikiuria muruwe Jonathani atiri niki Daudi atanoka igwa-ini ona umuthi Jonathani akimucokeria atiri ni arathaithire muno ndimwitikirie athie Bethlehemu aranjirire atiri reke thie ndaguthaitha tondu mucii witu wina igongona itura-ini na muru wa maitu aranjirire ngakorwo ho hakiri uguo ri agikorwo wi murata wakwa njitikirie athie ngonane na andu aitu nikio atakiri haria aikaraga metha-ini Saũlũ akirakarira Jonathani muno akimwira atiri muimwaniri uyu ureciria ndiui ati ni kunyitana munyitanite na muru wa Jesii wiconorithie no conorithie maitu guo kai utoya ati mahinda mothe maria Daudi egutura muoyo nduwatuika muthamaki ona kana uthamaki waku wi hande mugire umurehe hari nie ni undu no nginya akue Jonathani agicokeria ithe atiri ekuragwo niki kai ekite atia oiga uguo ri Saũlũ akimuikiria itimu amurage Jonathani agikimenya ati ithe ni atuite kuraga Daudi Jonathani agiukira akiuma hau metha-ini arakaire muno ndaigana kuria kindu muthenya ucio wa keri wa thiguku iyo ni undu wa kurumwo ni ithe ona kuiguira Daudi kieha kwaroka gukia Jonathani agithie na kuu githaka-ini akonane na Daudi o taria marikaniire na agithie na kahii akira kahii kau atiri teng'era ugacarie migui iria nguikia kahii kau agiteng'era nake Jonathani agiikia migui mbere yako riria kahii kau gakinyire haria mugui wagwite Jonathani agigeta kiuga atiri mugui wi hau mbere tiga kurugama hau hiuha narua nako kahii kau gakiungania migui iyo gagicoka kuri mwathi wako gatire kumenya mubango uria wariho no Jonathani na Daudi maui Jonathani akinengera kahii kau indo ciake cia mbara agikeraga agicicokia itura-ini kamwana kau karikia guthie Daudi agiukira kuma haria ehithite thutha wa kirundo kia mahiga agituria maru akihutithia thithi
akihutiria thĩ na thithi maita matatu. Jonathani na Daudi makimumunyana makiriraga, no Daudi akirira makiria. Jonathani agikira Daudi atiri, thie na thayu, Mwathani arotuteithia nie nawe na njara citu tuture tuhingagia uria tweranire tukihitaga na ritwa ria Mwathani. Daudi agigithiira nake Jonathani agicoka itura-ini. Samueli 1:21. Daudi kurira Saulu, nake Daudi agithie no mbuku ya Ahimeleku muthinjiri Ngai, nake Ahimeleku amuona agithia kumutunga akinainaga akimuria atiri, kai woka wiki niki? Daudi agicokeria Ahimeleku atiri, ni gutumo ndumitwo ni muthamaki na akanjira ati ndikareke mundu wothe amenye undu uria andumite njike, no riri anake akwa nindimathite haria metugucamania. Riu ri ni indo iriku winacio? He migate 5 kana kindu kingi o yothe winakio. Nake muthinjiri Ngai agicokeria Daudi atiri, ndiri na migate iria tuhuthirite kuria, no ni hari na migate mitheru iria irutirwo Ngai, wahota kumioya angikorwo nake aku ni metheretie andu anja. Nake Daudi agicokeria muthinjiri Ngai atiri, nima ni methemete andu anja hindi ya yothe tuguthie rugendo, no guo makoragwo ithe umuthi to magikorwo methemete andu anja makiria. Ni undu ucio muthinjiri Ngai agikihe Daudi migate iyo miamure, ni undu ndari na migate ingi tiga o iria yarugiirwo Ngai, iria yathengetio kuma metha-ini iria nyamure, na handu hayo hakaigirwo migate ingi mihiu. Na riri muthenya ucio Doegu Muedomu uria wari munene wa ariithi a Saulu agikorwo handu hau tondu ari na undu endaga gwika mbere ya Mwathani. Daudi akiuria Ahimeleku atiri, no ukorwo wina itimo kana ruhiu rwa njora ungihe? Ndinahota guka na ruhiu rwakwa rwa njora kana indo ciakwa cia mbara, ni gukorwo undu uria muthamaki aranjathire ngeke ni uratumire nyumagare na ihenya. Ahimeleku agicokia atiri, ndi na ruhiu rwa njora rwa Goliathu Mufilisti uria woragire gituamba-ini kia Era, ruri thutha wa Ebodi rwaitwo na Tama. Agikorwo ni ukurwenda ri ruoe, ni undu no ruo rwi guku. Daudi akiuga atiri, runengere, atiri rungi rwega ta ruo. Koguo Daudi akiumagara akiurira Saulu muthenya ucio agithie kwi Akishi muthamaki wa Gathu. Njama cia muthamaki ucio ikimwira atiri, ithe ti Daudi uria muthamaki wa bururi wao, uyu niwe mundu uria andu anja mauhirie makiinaga atiri, Saulu agite andu 1,000 no Daudi agite andu 10,000 maingi. Daudi agikigwatiria ciugo ciao muno na agigitigira muthamaki Akishi muno. Ni undu ucio riria rothe andu acio mangiakorirwo hakuhi na Daudi etirwo atagurukite na wekaga maundu ta muguruki, mangiageririe kumugiririria andikaga mirango-ini ya itura riu na agaitiriria nderu ciake ruta. Akishi agikira njama ciake atiri, tonai mundu uyu ni muguruki, mwamurehire kuri nie niki? Ni kwaga njagite agurukia kunjigana, mugikindehera ungi oke andakarie na ciiko cia uguruki o mbere ya maitho makwa niki? Mundu ta uyu ndangitonya nyumba yakwa. Samueli 1:22. Athinjiri Ngai kuragwo. Tondu ucio Daudi akiuma itura ria Gathu akihitha ngurunga-ini yari hakuhi na itura ria Adulamu. Riria ria nyina na andu ao othe maiguire ati ari kuu magithie kuri we. Mundu o wothe wari muhinyiririe, wari na thiri kana waiguaga ataiganiire, othe magithie kuri we. Nake agituika mutongoria wao, othe mari ta andu 400. Daudi akiuma kuo agithie Mizipa bururi wa Moabi, akira muthamaki wa Moabi atiri, ndaguthaitha reke baba na maitu maikare nawe nginya amenye uria Ngai ekunjikira. Koguo Daudi agigitiga aciari ake na muthamaki wa Moabi na magikara nake ihinda riria riothe Daudi ehithite ngurunga-ini. Nake munabii Gadi agithie kuri Daudi akimwira atiri, tiga guikara guku, thie naruo bururi wa Juda. Daudi agikiumagara agithie mutito-ini wa Herethu. Muthenya umwe Saulu ari Gibea aikarite gitina-ini kia mubinde kirima-ini anyitite itimu, nake athiurukiirio ni njama ciake ciothe. Hindi iyo agikigua ati Daudi na andu aria mari hamwe nake ni monetwo. Saulu agikira njama ciake atiri, andu a Benjamini tathikiririai, mugucira ati Daudi ni akamuhe nyuothe migunda ya irio na ya mithabibu na mutu anene ya thigari ciake. Koguo nikio mugite ndundu ya kunjukirira, gutira umwe wanyu unyumburiire
ati mũrũ wakwa nĩ anyitanĩte na Daudi na gũtirĩ ũranjĩra kana kanyumbũrĩra ati mũrũ wakwa nĩ ikĩrĩirie ndungata yakwa Daudi. Rĩu Daudi nĩwe kĩaracaria wa kũnjũraga. Hĩndĩ ĩyo Doegu arũgamĩte hamwe na ndungata cia Saũlũ agĩkiuga atĩrĩ, nĩndonire Daudi rĩrĩa athiaga Nobu kwĩ Ahimeleku mũrũ wa Ahitubu, nake Ahimeleku akĩmũtuĩrĩria ũhoro kũrĩ Mwathani nĩguo amenye ũrĩa egwĩka. Agĩcoka akĩhe Daudi irio na akĩmũnengera rũhiũ rwa njora rwa Goliathũ ũrĩa Mũfilisti. Nake Samũeli agĩkĩrekanĩria Ahimeleku mũthĩnjĩri Ngai na andũ othe a nyũmba yao arĩa o nao marĩ athĩnjĩri Ngai kũu Nobu, nao magĩthiĩ kũrĩ we. Nake Saũlũ akĩĩra Ahimeleku atĩrĩ, ta thikĩrĩria mũrũ wa Ahitubu. Nake agĩcokia atĩrĩ, nĩthikĩrĩirie mwathi wakwa. Saũlũ akĩmũũria atĩrĩ, we na Daudi mũgĩte ndundu ya kũnjũkĩrĩra nĩkĩ? Nĩkĩ kĩatũmire ũmũhe irio, ũmũnengere rũhiũ rwa njora na ũmũtuĩrĩrie ũhoro kwĩ Ngai? Rĩu nĩakĩnjũkĩrĩire na agaikara anjoheirie nĩguo anjũrage. Ahimeleku agĩcokia atĩrĩ, Daudi nĩ ndungata yaku ĩrĩa ĩhoketwo mũno, nĩ mũthoni guo, nĩ mũnene wa thigari iria ikũrangĩraga. Nĩatĩĩtwo mũno nĩ andũ a nyũmba yaku. Nĩma nĩndĩramũtuĩrĩirie ũhoro kwĩ Ngai, na rĩtirarĩ ihinda rĩakwa rĩa mbere gwĩka ũguo. Ha ũhoro wa kũbanga gũgũkĩrĩra-rĩ, mũthamaki, ndũgathitangĩre kana ũthitange mũndũ ona ũmwe wa mũciĩ witũ, nĩgũkorwo ndiũĩ ũndũ ona ũmwe wa ũhoro ũcio. Nake mũthamaki akiuga atĩrĩ, Ahimeleku, we mwene na andũ othe a nyũmba ya thoguo no mũhaka mũũragwo. Agĩkĩra ndigari iria ciamũrangagĩra atĩrĩ, ũragai athĩnjĩri Ngai a Mwathani marĩ ũmwe na Daudi. Nĩũndũ nĩmamenyete atĩ nĩ kũũra oraga na matigana kũmenyithia ũhoro ũcio. No ndungata cia mũthamaki ikĩrega gũtambũrũkia moko macio ciũrage athĩnjĩri Ngai a Mwathani. Nĩ ũndũ ũcio mũthamaki akĩĩra Doegu atĩrĩ, we morage. Nake akĩmoraga othe. Mũthenya ũcio akĩũraga athĩnjĩri Ngai 85 arĩa metĩkĩrĩtio ũkuaga ebodi. Saũlũ agĩcoka akĩũragithia andũ othe arĩa maikaraga Nobu, itũũra rĩa athĩnjĩri Ngai, arũme, atumia, ciana na tũkenge, ona cio ng'ombe, ndigiri na ng'ondu ciothe agĩciũragithia. No Abiatharu, ũmwe wa ariũ a Ahimeleku, akĩhonoka akĩũra agĩthiĩ kũrĩ Daudi. Agĩkĩra Daudi ũrĩa Saũlũ oragithĩtie athĩnjĩri Ngai a Mwathani. Nake Daudi akĩmwĩra atĩrĩ, rĩrĩa ndonire Doegu Mũedomu kwa mũthenya ũcio-rĩ, nĩndamenyire atĩ no nginyagia ere Saũlũ, koguo nĩ niĩ ndĩratũmire andũ othe anyu moragwo. Ikara hamwe na niĩ na ndũgetigĩre. Saũlũ arenda gũtũũraga ithuĩ-rĩ, no wĩ hamwe na niĩ wĩmenyerere wega. Samueli wa mbere 23. Daudi kũhonokia itũũra rĩa Keila. Hĩndĩ ĩyo Daudi akĩigua atĩ Afilisti nĩmatharĩkagĩra itũũra rĩa Keila na nĩmaiyaga ngano ĩrĩa yarĩkĩtie kũgethwo. Nĩ ũndũ ũcio Daudi agĩtuĩria ũhoro kwĩ Mwathani, akĩmũũria atĩrĩ, nĩ wega athiĩ ngatharĩkĩre Afilisti? Nake Mwathani akĩmũcokeria atĩrĩ, thiĩ ũmatharĩkĩre ũhonokie Keila. No andũ arĩa marĩ hamwe na Daudi makĩmwĩra atĩrĩ, rĩu tondũ nĩtũretigĩra twĩ gũkũ Juda-rĩ, githĩ tũtigetigĩra mũno twathiĩ Keila kũhũrana na thigari cia Afilisti? Koguo Daudi agĩtuĩria ũhoro o rĩngĩ kwĩ Mwathani, nake Mwathani akĩmũcokeria atĩrĩ, ũkĩra ũthiĩ ũtharĩkĩre Keila, nĩ ũndũ nĩngũkũhe ũhootani igũrũ rĩa Afilisti. Koguo Daudi na andũ ake magĩthiĩ Keila, magĩtharĩkĩra Afilisti, makĩmoraga mũno na magĩtaha mahiũ mao. Ũguo nĩguo Daudi ahonokirie itũũra rĩu. Hĩndĩ ya Abiatharu mũrũ wa Ahimeleku orire, agĩthiĩ Keila kwĩ Daudi, athire akuĩte ebodi. Saũlũ agĩkĩhe ũhoro atĩ Daudi nĩathiĩte Keila, nake akiuga atĩrĩ, Ngai nĩamũnengeranĩte moko-inĩ makwa, tondũ nĩetonyetie mũtego-inĩ na ũndũ wa gũthiĩ agatonyie itũũra rĩirigĩirwo na thingo cia hinya na ihingo cia hinya. Koguo Saũlũ agĩĩta thigari ciake ciothe mathiĩ mbaara, maikũrũke Keila, magathiũrũrũkĩrie Daudi na andũ ake. Rĩrĩa Daudi amenyire atĩ Saũlũ nĩecirĩirie kũmwĩka ũũru, akĩĩra Abiatharu mũthĩnjĩri Ngai atĩrĩ, rehe ebodi haha. Hĩndĩ ĩyo Daudi agĩkiuga atĩrĩ, Mwathani Ngai wa Isiraeli, nĩnjiguĩte atĩ Saũlũ ena mũbango wa gũka gũkũ itũũra-inĩ rĩa Keila arĩharaganie nĩ ũndũ wakwa. Niĩ ndungata yaku
Riu ri andu ake ire nimekuneana kwi Saulu. Ti tharu Saulu ni eguka toria njiguite. Ndaguthaitha Mwathani Ngai wa Isiraeli njokeria. Nake Mwathani akimucokeria atiri Saulu ni eguka. Ningi Daudi agikiuria atiri andu ake ire nimekuneana andu akwa na nie mwene moko-ini ma Saulu. Nake Mwathani akimucokeria atiri nimekumuneana. Daudi na andu ake ta 600 magiukira makiuma kuu Keila magithio kuria mangiahotire guthie. Rĩrĩa Saulu amenyithirio atĩ Daudi nĩ ũrĩte akoima Keila akĩbangũra mũbango wake. Daudi bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ irĩma. Daudi agĩtũũra hithĩte bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ irĩma werũ-inĩ ũrĩa wĩ hakuhĩ na Zifu. Nake Saulu agĩtũũra amũcaragia no Ngai ndaigana kũmũneana moko-inĩ make. Daudi agĩkĩona atĩ Saulu nĩ eharĩirie kũmũũraga. Daudi arĩ Horeshu werũ-inĩ ũrĩa wĩ hakuhĩ na Zifu. Nake Jonathani mũrũ wa Saulu akiumagara agĩthiĩ kwĩ Daudi kũu Horeshu akĩmuumĩrĩra akĩmwĩraga atĩ Ngai nĩ ekũmũgitĩra. Nake akĩmwĩra atĩrĩ tiga gwĩtigĩra nĩ ũndũ baba ndarĩ hingo aga kũnyita. Nĩ wega atĩ nĩ ũgatuĩka mũthamaki wa Isiraeli na niĩ nduĩke mũnyinyi waku. Nao erĩ magĩtuma ndũgũ makĩhĩtaga na rĩĩtwa rĩa Mwathani. Daudi agĩikara kũu Horeshu nake Jonathani akĩinũka mũciĩ. Hĩndĩ ĩyo andũ amwe moimĩte Zifu makĩambata Gibea gwĩ Saulu makĩmwĩra atĩrĩ Daudi ehithĩte kũrĩa gwitũ ng'ongo-inĩ cia Horeshu kĩrĩma-inĩ kĩa Hakila kĩrĩa kĩ mwena wa nakĩanda wa werũ wa Judea. Nĩtũĩ ũrĩa mũthamaki wĩrirĩirie kũmũnyita, koguo gĩikũrũka gwitũ na ithuĩ no nginya tuone atĩ nĩ wamũnyita. Nake Saulu agĩcokia atĩrĩ Mwathani aromũrathima nĩ ũndũ nĩ mũnjiguĩrĩire tha. Thiĩi mũtirithie ũhoro ũcio wega, mũtuĩrie wega harĩa arĩ na ũrĩa muonete ho. Nĩ njĩrĩtwo atĩ nĩ mwara mũno. Turiai wega mũmenye kũndũ guothe kũrĩa ehithaga. Mũcoke mũndehere ũhoro ũcio na ihenya. Na niĩ nĩngũcoka thiĩ na inyuĩ angĩkorwo arĩ o bũrũri ũcio ndĩmũhĩte ona angĩkorwo nĩ kũmũcaria bũrũri wothe wa Juda. Nao makiumagara magĩcoka Zifu. Magĩkinya kũu mbere ya Saulu. Daudi na andũ ake marĩ werũ-inĩ wa Maoni gĩtuamba-inĩ gĩtarĩ na kĩndũ mwena wa nakĩanda wa werũ wa Judea. Saulu na andũ ake magĩthiĩ gũcaria Daudi. Nake akĩrwo ũhoro ũcio agĩthiĩ handũ harĩ na rwaro rwa ihiga werũ-inĩ wa Maoni agĩikara ho. Rĩrĩa Saulu aiguire ũhoro ũcio akĩrũmĩrĩra Daudi na ihenya. Saulu na andũ ake magĩkĩgera mwena ũmwe wa kĩrĩma nake Daudi na andũ ake makĩgera mwena ũrĩa ũngĩ wa kĩrĩma. Daudi na andũ ake nĩ mahiũhahiũhaga nĩguo meherere Saulu na andũ ake arĩa mathiaga makĩmarigicagĩria na mĩena yothe na matigarire o hanini mamanyite. O hĩndĩ ĩyo hagĩũka mũndũ wareketio gwĩ Saulu akĩmwĩra atĩrĩ coka na ihenya Afilisti nĩ matharĩkĩire bũrũri. Koguo Saulu agĩtiga gũteng'eria Daudi agĩthiĩ kũhũrana na Afilisti. Nĩkĩo handũ hau hetirwo Sela Hamarekothu. Nake Daudi akiuma kuo agĩthiĩ ng'ongo-inĩ cia En-Gedi agĩtũũra kuo ehithĩte. Samueli wa mbere 24. Daudi gũcaĩra Saulu. Rĩrĩa Saulu ahũndũkire oimĩte kũhũrana na Afilisti akĩrwo atĩ Daudi arĩ werũ-inĩ wa En-Gedi. Saulu agĩkĩra thigari 3,000 iria ciarĩ njamba thĩinĩ wa Isiraeli agĩthiĩ nacio gũcaria Daudi na andũ ake mwena wa irathĩro wa ndwaro cia mahiga marĩa matũragwo nĩ mbũri cia werũ. Agĩkinya handũ harĩ ngurunga agĩtonya thĩinĩ eteithie. Ngurunga ĩyo yarĩ hakuhĩ na ciugũ cia ng'ondu ciarĩ mũkĩra-inĩ wa njĩra. Nake Daudi na andũ ake magĩkorwo mehithĩte na kũu thĩinĩ mũno ngurunga-inĩ ĩyo. Nao andũ a Daudi makĩmwĩra atĩrĩ ũmũthĩ nĩguo mũthenya ũrĩa Mwathani akwĩrĩire atĩ nĩakarekereria thũ yaku moko-inĩ maku nawe ũmĩke o ũrĩa wothe ũngĩenda kũmĩka. Daudi agĩthiĩ acemete agĩtinia gĩcũrĩ kĩa nguo ya Saulu atekũmenya. Thutha wa gwĩka ũguo thamiri ciake ikĩambĩrĩria kũmũcuka. Akĩĩra andũ ake atĩrĩ Mwathani arondeithia ndikae gũtambũrũkia guoko gwakwa njĩke mwathi wakwa ũrĩa Mwathani aitĩrĩirie maguta ũũru. Ndiagĩrĩirwo ona hanini kũmwĩka ũũru kuona atĩ nĩwe mũthamaki ũrĩa Mwathani aitĩrĩirie maguta. Daudi akĩiguithia andũ ake atĩ matigatharĩkĩre Saulu. Saulu agĩgĩũkĩra akiuma ngurunga-inĩ ĩyo agĩthiĩra. Thutha ũcio onake Daudi akiuma ngurunga-inĩ agĩĩta Saulu atĩrĩ mwathi wakwa mũthamaki. Saulu akĩhũgũra nake Daudi akĩinamĩrĩra agĩturumithia ũthiũ wake thĩ amwĩnyihĩrie akiuga atĩrĩ
niki gitumaga uthikiririe andu aria makwiraga ati ndirenda gukugera ngero atiriri we mwene ni wakiona umuthi uria mwathani gukuneanite moko-ini makwa ngurunga-ini andu amwe akwa mekunjiraga ngurage no ndagucaira ndoiga ndingigwika uru ona hanini ni undu we niwe mwathani athurire utuike muthamaki baba takirore wone icuru kia nguo yaku nikio gikinyitite ni ngikuragire no handu ha gwika uguo ndatinya gicuru giki kia nguo yaku ni undu ucio menya ati ndire na mecira magukuremera ona kana gugwika uru ndingikuhitiria ndingikuhiteirie ona na ndikuhiteirie ona hanini ona haria uranjaria unjurage mwathani aratutuithania ithueri uria wihitie mwathani arondihiria wa hari we ni undu ni guoko gwakwa gutingikuhutia ona hanini we ni withimo ira tene yugaga atiri waganu wikagwo na andu aria aganu ni undu ucio guoko gwakwa gutingigwika uru tarwa kiria muthamaki wa Israeli arageria kuraga tarwa kiria atengeretie no ngui nguo no gathuya mwathani arotuika mututuithania atue no witu wihitie arotuiria uhoro ucio agitire na ahonokie kuma hari we na riri Daudi alikia kwaria Saulu akiuga atiri mwagabo ucio ni waku Daudi muru wakwa nake Saulu akiambiriria kurira aikira Daudi atiri we ndwihitie nie ni njihitie ni undu ni unjikite maundu mega o riria nie ngwikite maundu moru umuthi ni wonania uria wi mwega hari nie tondu ndunanjuraga ona gutuika mwathani ni kuneanite moko-ini maku ni undu ri ni mundu uriku ungiona thu yake amirekererie ithiire atamigerete ngero tondu ucio mwathani arokurathima ni undu wa uguo wanjika umuthi ndamenya nama ati ni ugatuika muthamaki wa Israeli no thamaki ni ukehanda wi moko-ini maku tondu ucio witana ritwa ria mwathani ati ni ukahonokia njiarwa ciakwa niguo ritwa riakwa na ria mucii wakwa ritikanariganire o biu Daudi akimwira ni ageka uguo Saulu agicoka mucii nake Daudi na andu ake makiambata magicoka haria mehithaga Samueli wa mbere 25 Samueli gukua na riri Samueli agikua no Afilisti othe makiungana hamwe makimucakaira magicoka makimuthika gwake mucii kuurama Daudi na Abigaili thutha wa uguo Daudi agithie werũ-ini wa Parani na riri kwari mundu wa nyumba ya Kalebu wetagwo Nabali oimete itura ria Maoni ari na mugunda muhakuhi na itura ria Karimeli na ari mutongu muno ari na ng'ondu 3,000 na mburi 1,000 mutumia wake etagwo Abigaili na ari muthaka na mugi no muthuriwe ari mukari na mundu wa kurakara na ihenya na riri Nabali ni kwenjenjaga ng'ondu ciake guoya Karimeli nake Daudi ari werũ-ini akigua horo ucio ni undu ucio Daudi akirekia anake 10 akimera atiri ambatai Karimeli kwi Nabali mukamuhe ngeithi ciakwa agikimatara makere Nabali atiri Daudi murataguo ni akugeithia agikuhoyagira thayo we mwene mucii waku na kiria giothe winakio na iguite ati ni kwenja urenja ng'ondu ciaku na ni ekwenda umenye ati turari na ariithi aku na tutigana kumeka uru ningi gutiri kindu na kimwe kiao kiagire ihinda riria riothe mari Karimeli tamorie na nimegukwira tukite muthenya wa gikeno na nitwaguthaitha utwamukire na utuhe ithuĩ ndungata ciaku na murataguo Daudi o kiria giothe winakio anake Daudi magikihe Nabali ndumiriri yo ya Daudi na magieterera hau nake Nabali agicokia ati Daudi no ucio hihi ndimũĩ nie bururi wothe mahinda-ini maya uiyire ndungata iria ciurite kuma kuri anene acio ndakihota atia kuhe andu itoi na kuria moimite migate mai na nyama iria thinjire enji ng'ondu ciakwa tondu ucio anake cia Daudi magikihunduka magithii makira Daudi ura wothe Nabali igite Daudi agikira andu ake atiri muyohe hiu cianyu cia njora nao magigika uguo onake Daudi akioha ruhiu rwake akiumagana na thigari 400 nacio thigari 200 igitigwo ciikarie mirigo no riri mwanake mwa ndungata cia Nabali akira Abigaili mutumia wa Nabali atiri
Daudi nĩekũreketie ndungata ciake kuma werũ-inĩ cioka igeithie mwathi witũ, no yaciruma. No rĩrĩ, andũ acio nĩmatwĩkire wega mũno, na tũtirĩ ũru tuonire kana tũkĩaga kĩndũ onakĩ ihinda rĩothe rĩrĩa twarĩ nao kũu werũ-inĩ. Nĩmatũgitagĩra ũtukũ na mũthenya o rĩrĩa rĩothe twarĩ nao tũkĩrĩithia mahiũ. Twagũthaitha wĩcirie ũndũ ũcio ũmenye ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Ũndũ ũcio wahota kũrehere mwathi witũ ũru o hamwe na mũciĩ wake wothe, nĩ ũndũ nĩ mũndũ mũritũ na ndathikagĩrĩria mũndũ. Abigaili agĩka ũndũ wa naihenya, akĩoya mĩgate 200, mondo 2 cia njũa ciyũire ndibei, ng'ondu 5 ihĩhĩtio, kilo 17 cia ngano hĩhie, manjika 100 cia thabibũ nyũmũ na keki 200 cia ngũyũ. Agĩcigĩrĩra igũrũ wa ndigiri, agĩkĩra ndungata ciake atĩrĩ, thiagai ndĩ thutha. No ndamenyithirie mũthuri ũhoro ũcio. Rĩrĩa Abigaili athiaga haicĩte ndigiri yake, akĩhũra kona handũ kĩrĩma-inĩ, agĩtũnga na hina Daudi na andũ ake magĩikũrũka. Daudi eraga atĩrĩ, ndarutire wĩra wa tũhũ ngĩgitĩra indo cia mũndũ ũcio werũ-inĩ, hatirĩ kĩndũ na kĩmwe kĩa indo ciake ciothe kĩorire, na rĩu wega ũrĩa wothe ndĩmwĩkĩte handĩ hana ũru. Ngai aronjũraga ingĩkorwo itoragĩte arũme othe arĩa marĩ mũciĩ ũcio gũtanakĩa. Na rĩrĩ, rĩrĩa Abigaili onire Daudi akiuma igũrũ wa ndigiri na ihenya, akĩigũithia thĩ mbere yake, agĩturumithia ũthiũ thĩ, akĩmwĩra atĩrĩ, ndagũthaitha mwathi wakwa, ta thikĩrĩria, reke ũru wothe ũnjokerere. Ndagũthaitha ndũkarũmbũyanie na ũhoro wa Nabali, mũndũ ũcio ũtarĩ kĩene, nĩ kĩrimũ ta ũrĩa rĩĩtwa rĩake riugĩte. Ndirarĩ kuo hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku irokĩte. Nĩ Mwathani ũkũgirĩtie wĩhĩrie na ũndũ wa kũũraga thũ ciaku. Thũ ciaku na arĩa othe mendaga gũgwĩka ũru maroherithio ta Nabali. Rĩu mwathi wakwa, amũkĩra kĩheo gĩkĩ ndakũrehere, ũkĩnengere anake aku. Nĩndagũthaitha mwathi wakwa ũnjohere ihĩtia rĩothe ngũhĩtĩirie. Ti-itherũ Mwathani nĩagagũtua mũthamaki, we mwene na njiaro ciaku, tondũ ũhũranaga mbara ciake. Ndũrĩ ũru ũgeka matukũ mothe marĩa ũgũtũũra muoyo. Mũndũ ona ũrĩkũ angĩgagũũkĩrĩra akĩenda gũkũũraga, Mwathani nĩagakũgitĩra o ta ũrĩa mũndũ agitagĩra mũthiithũ wake. Nacio thũ ciaku agacihũũra aciĩke o ta ũrĩa mũndũ aikagia mahiga na kĩgũtha. Rĩrĩa Mwathani agakũhingĩria maũndũ mothe mega marĩa akwĩrĩire na agũtua mũthamaki wa Isiraeli, hĩndĩ ĩyo ndũkaigua kĩeha kana ũthĩnĩke ngoro nĩ ũrĩa woraganire hatarĩ gĩtũmi kana ũkĩrĩhĩria we mwene. Na rĩrĩ, rĩrĩa Mwathani agagwĩka maũndũ mega-rĩ, ndagũthaitha mwathi wakwa ũkandirikana. Daudi akĩmwĩra atĩrĩ, Mwathani Ngai wa Isiraeli arogocwo, o we ũkũrekirie ũmũthĩ ũndũnge. Ngai arogathwo nĩ ũndũ wa ũũgĩ waku, ona nĩ ũndũ wa ũrĩa weka ũmũthĩ, wangirĩrĩria njite thakame ndĩrĩhĩrie. Nĩ Mwathani ũngiririe ndigakũgere ngero, no ngwĩhĩta na Ngai wa Isiraeli ũrĩa ũtũũraga muoyo atĩ korwo ndũnahiũha kũndũnga arũme othe a Nabali, gũtirĩ ũngĩgakorwo muoyo rũciũ rũcinĩ. Daudi akĩamũkĩra kĩheo kĩrĩa Abigaili amũtwarĩire na akĩmwĩra atĩrĩ, inũka na thayũ, nĩndetĩkĩra ihoya rĩaku, nĩngwĩka ũrĩa wanjũũria. Abigaili agĩcoka mũciĩ kũrĩ Nabali, akĩmũkora arugithĩtie iruga o ta rĩa mũthamaki. Arĩ mũrĩu mũno na agakena. Tondũ ũcio Abigaili ndamwĩrire ũndũ ona ũmwe nginya rũcinĩ. Kwaroka gũkĩa Nabali arĩũkwo, akĩmũhe ũhoro ũcio wothe. Ngoro ya Nabali ĩkĩambĩrĩria gũteng'era, akĩgũa agĩkua. Ngoro ya Nabali ĩkĩambĩrĩria gũteng'era, agĩkua ciĩga ciothe cia mwĩrĩ wake. Matukũ ta 10 mathira, Mwathani agĩtũma Nabali akue. Na rĩrĩ, rĩrĩa Daudi aiguire atĩ Nabali nĩakuĩte, akiuga atĩrĩ, Mwathani arogocwo, nĩandĩhĩirie he Nabali nĩ ũndũ nĩanumire. Ningĩ nĩangiririe niĩ ndungata yake njĩke ũũru. Mwathani nĩaherithia Nabali nĩ ũndũ wa ũũru wake. Daudi agĩkĩrekia andũ makere na Abigaili atĩ nĩekwenda kũmũhikia. Na rĩrĩ, rĩrĩa ndungata cia Daudi ciakinyire Karimeli kwa Abigaili, ikĩmwĩra atĩrĩ, Daudi atũtũma tũgũtware kũrĩ we ũgatuĩke mũtumia wake. Abigaili
agiukira akinamirira agiturumithia uthio thi akiuga atiri nie ndi ndungata ya mundu wanja ndiharirie guthambagia ndungata cia mwathi wakwa maguru nake agiukira narua akihaica ndigiri yake nacio ndungata ciake cia ithano cia airitu igitwarana nake agikiuma ndungata cia Daudi thutha agithia agituika mutumia wake na riri Daudi ni ahikitie Ahinoamu uria woimete Jezreeli na weri magituika atumia yake. Saulu ni aheanite Mikali mwariwe uria wari mutumia wa Daudi kuri Parati muru wa Raishi uria woimete itura ria Galimu. Samueli wa mbere 26. Daudi gucaira muoyo wa Saulu ringi. Ningi agiuka andu moimete Zifu Saulu kuu Gibea makimwira atiri Daudi ahithite kirima-ini kia Hakila kiria kiri muthia-ini wa weru wa Judea. Saulu agiukira na ihenya ena thigari 3,000 iria ciari njamba kuma hari thigari ciothe cia Isiraeli agithie weru-ini wa Zifu gucaria Daudi. Saulu akiamba hema kirima-ini kia Hakila kiria kingetheire njira ya kuma weru. Daudi aikarite weru-ini ucio riria amenyire ati Saulu ni okite kumucaria agituma athigani magatuiria uhoro ucio wega na makimenya ati titheru Saulu ari kuo. Daudi agithie haria Saulu ambite hema akiona haria akomete toro mena Abineri muru wa Neri munene wa thigari ciake. Saulu akomete hema-ini thiini nacio thigari ciake ikamba hema imuthiururukiirie. Hindi Daudi akiuria Ahimeleku uria Muhiti na Abishai muru wa nyina na Joabu nyina wao etagwo Zeruia atiri no tuguthie nake kambini ya Saulu. Abishai agicokia atiri ni nie. Koguo tuko ucio Daudi na Abishai magithie magitonya kambini ya Saulu magikora akomete hema-ini thiini na itimu riake rigathecererwo hakuhi na mutwe wake nake Abineri na thigari iria ingi magakoma mamuthiururukiirie. Abishai akira Daudi atiri utuko Ngai ni aneanite thu yaku moko-ini maku gitikiria ndimithece na itimu ndimithecithanie na thi na ithecari o rimwe na ndikumitesa ria keri. No Daudi akira Abishai atiri ndukamurage ni undu mundu o wothe ungitamburukia guoko gwake okirire muitiririo maguta wa Mwathani ni ehitie. Daudi agithie na mbere kwaria akiuga atiri otoria Mwathani aturaga muoyo Mwathani we mwene niwe ukoraga Saulu na gikuo kia nduire muthenya wake wa gukua wakinya kana akuire mbara-ini. Mwathani arongiria ndamburukie guoko gwakwa njukirire uria we mwene aitiriirie maguta. Reke tuoe itimu riri ri mutwe-ini wake na kibugu kia mai twithiire. Koguo Daudi akioya itimu na kibugu kia mai iria ciari hakuhi na mutwe wa Saulu nake mena Abishai magithiira. Gutiri mundu ona umwe wonire kana akimenya undu ucio kana agiukira. Andu othe ni makomete ni undu Mwathani ni atumite manyitwo ni toro munene muno. Daudi agikiringa murimo uria ungi wa gituamba akirugama haraya iguru wa kirima haria atangianyitikire akiguthukira thigari cia Saulu akiuga atiri Abineri ni wanjigua hihi. Nake Abineri agicokia atiri no ucio urokiria muthamaki toro. Daudi akimucokeria atiri Abineri githĩ tiwe njamba ĩrĩa nene muno thiini wa Isiraeli ukiagite kugitira munene waku muthamaki niki? He mundu ugutonyete hambe-ini akienda kumuraga. Undu ucio wikite ti mwega. Ndehete na Mwathani uria uturaga muoyo ati inyuothe mwagirirwo ni kuragwo tondu ni mwagite kugitira munene wanyu uria Mwathani aitiriirie maguta. Atiriri riha itimu ria muthamaki kibugu kia mai kiria kiuma hakuhi nake na mutwe wake kiha. Saulu agikimenya mugambo wa Daudi akiuria atiri niwe Daudi muru wakwa? Nake Daudi agicokia atiri ni nie muthamaki. Agicoka akiuga atiri mwathi wakwa ni gikiratuma ona riu no ona riu uhanyukanie nani ndungata yaku ni atanjikite ningi ri ni uru riku njikite riu mwathi wakwa muthamaki thikiriria uria nguga agikorwo ni Mwathani utumite unjukirire igogona ria kuhorohia no ritume ericukwo no angikorwo ni andu matumite wike uguo Mwathani arotuma magotwo ni kirumi ni undu manyingatite bururi wa Mwathani ngathi gutura bururi uria ngai ingi ithathayagio ng'eni. Tondu ucio ndukanareke thakame yakwa ito tiri-ini utari witu kuraya na Mwathani
nigukorwo muthamaki wa Israeli oimagarite orage thu nigukorwo muthamaki wa Israeli oimagarite orage thu ya tani oimagarite kuhita ota mundu rathie kugwima ngware irima-ini. Saulu agicokia atiri nijihitie coka muru wakwa Daudi ndigacoka gwika uru ringi tondu ni wahonokia muoyo wakwa umuthi nijikite undu wa urimu na ngehia muno. Nake Daudi agicokia atiri mwathi wakwa muthamaki itimu riaku nirio riri umwe wa anake aku ni aringi arigire mwathani niwe wikaga mundu o wothe muthingu na mwihokeku maundu mega umuthi ni ukuneanite moko-ini makwa no ndinatamburukia guoko gwakwa njukirire muitiririo maguta wa mwathani o toria ndahonokia muoyo waku umuthi. Mwathani aronjika o taguo arute mathina-ini makwa mothe. Saulu agikira Daudi atiri Ngai arokurathima muru wakwa Daudi urohotanaga maundu-ini mothe maria urikaga. Koguo Daudi agithira nake Saulu agicoka gwake mucii. Samueli wa mbere 27. Daudi ekwa Afilisti. Daudi akira na ngoro atiri muthenya umwe Saulu ni arinjuraga undu uria mwega ingika ni kurira bururi wa Afilisti. Saulu agite mwihoko wa kunjaria ringi bururi wothe wa Israeli na nie ngihonokie muoyo wakwa. Koguo Daudi na andu ake 600 makiringa na ihenya magithie kwi Akishi muru wa Moaku muthamaki wa Gathu. Nake Daudi na andu ake o mundu na andu a mucii wake magiturania na Akishi kuu Gathu. Daudi ari na atumia ake eri Ahinoamu Mujezereli na Abigaili mutumia wa ndigwa wa Nabali wa kuma Karimeli. Riria Saulu erirwo ati Daudi ni uriire Gathu agite mwihoko agitiga gucoka kumucaria. Daudi agikira Akishi atiri agikorwo we murata wakwa ri he handu itura inini ria guikara hatire bata wa guturania nawe itura-ini riaku riria inene. Koguo Akishi agikimuhe itura ria Zikilagi tondu ucio itura ria Zikilagi rituire riri ria thamaki a Juda kinyagia umuthi. Daudi aturire bururi wa Afilisti mwaka umwe na mieri 4. Mahinda-ini macio Daudi na andu ake ni matharikagira andu a Geshuri, Gerizi na Amaleki aria matuire kuma o tene. Atharikagira bururi wao kinya Shuri agaikuruka o kinya Misiri. Athia akiuragaga arume na atumia othe na agitahaga ng'ombe, ndigiri, ngamira ona nguo. Thutha ucio agacoka kwi Akishi. Akishi angiamuririe atiri uma gutharikira ku umuthi. Daudi agacokagia atiri nguthiite mwena wa nakianda wa Juda kana bururi wa Jerameli o kana bururi wa Akeni. Daudi oragaga arume na atumia othe niguo mundu ona umwe ndagathie Gathu oige uria we na andu ake mekaga. Uguo niguo Daudi ekaga matuko mothe maria aturire kwa Afilisti. No Akishi akihoka Daudi akira na ngoro ati Daudi ni athuritwo muno ni andu ake a Israeli tondu ucio egutura amutungatagira matuko ma muoyo wake wothe. Samueli wa mbere 28. Thutha ucio Afilisti makiugania thigari ciao makahurana na Israeli. Nake Akishi akira Daudi atiri ni wega ati we na andu aku mukuhurana muri mwena wakwa. Daudi agicokia atiri noguo ndio ndungata yaku na ni urionera we mwene uria ndirika. Akishi akiuga atiri ni wega muno na nie ningugutua muthigari wa kunagagira hingo ciothe. Saulu gutuiria uhoro kwi mundu mugo. Hirio Samueli niakuite na Israeli othe makamurira na makamuthikarama itura riake. Nake Saulu niarutururithetie oni maundu na arogi makoima Israeli. Thigari cia Afilisti kiugana igihaka hakuhi na itura ria Shunemu. Nake Saulu akiugania Israeli othe magihaka kambi kirima-ini kia Gilboa. Riria Saulu onire mbuto cia ita cia Afilisti agitigira muno. Ni undu ucio agituiria uhoro kwi mwathani amenye uria egwika. No mwathani ndaigana kumucokeria ona hanini na njira ya iroto kana ya Urimu na Thumimu ona kana ya anabii. Saulu agikira njama ciake atiri njaririe mundu wa nja uwi kuragura na ni nguthie nduirie uhoro hari we. Nacio ikimucokeria atiri ni hari umwe uri Endori. Saulu agikigarura ndakamenyeke agikira nguo ingi watuka agithia na andu angi eri
kuona mutumia ucio kimwira atiri taragora unjira ya gukuhana njitira roho wa mundu uria gugweta. Mutumia ucio akimwira atiri tithero ni uria muthamaki Saulu ekite ni arutururithetie o ni maundu ona arogi bururi-ini wa Israeli ugu kinyambira mutego niguo njuragwo niki. Nake Saulu akimwira atiri akimwira akigweta nake Saulu akimwira akigweta ritwa ria Mwathani atiri o ta ria Mwathani aturaga muoyo ndakwirira ati ndukuherithio ni gwika uguo. Mundu wa Jocio akimuria atiri urenda gwitirie u? Nake Saulu akimucokeria atiri njitira Samueli. Ria mundu wa Jocio onire Samueli agikaya kiuria atiri Saulu akiuria Saulu atiri wahenia niki ithe wetio muthamaki Saulu? Muthamaki akimwira atiri ndugetigire niki urona. Nake mundu wa Jocio agicokia atiri ndirona roho ukiuma na thi. Akiuria atiri uhana ate? Nake agicokia atiri ni muthuri mukuru urambate humbite nguo ndaya. Saulu agikimenya ati ni Samueli akinamirira agiturumithia thi uthiu ona gitio ena gitio. Samueli agikira Saulu atiri niki gigutuma undange wandehithirie na guku niki? Saulu agicokia atiri ndi munyaririku muno Afilisti ni mokite kuhurana na nie Ngai ni andiganiirie akaga kunjokeria undu ona uriku na njira ya unabii kana ya iroto ni undu ucio ndagwita unjire uria gwika. Samueli agikigwa atiri ukinjita riria Mwathani agutiganiirie na agatuika thu yaku niki? Mwathani agwikite o ta uria akwirire na kanua gake. Ni athengetie uthamaki kuma kuri we akauheana kuri Daudi. Mwathani agwikite uguo tondu ni wagire wathikira uge wake na ukiaga kunina obi wa Amaleki na kiria giothe mari nakio. Mwathani agakuneana we mwene na Israeli kuri Afilisti. We na ariũ aku mugakorwo mwi hamwe na niĩ rucio. Ona ningi ni akaneana mbutu cia ita cia Israeli kuri Afilisti. O rimwe Saulu akigwa agikoma araganitie thi agitigira muno ni undu wa uria Samueli oigire ndari na hinya ni undu muthenya ucio wothe ona utuku wothe ndarite kindu. Nake mundu wa Jocio agithie hari Saulu akiona ati ari na kieha muno akimwira atiri mwathi wakwa ni gwitwaragiriria ugwati-ini riria njitikirire gwika uria unjirire. Tondu ucio ndaguthaitha nawe githikiririe uria gukwira reke guthondekere tuirio tunini uria niguo ugie na hinya wa kumagara. Saulu akirega akiuga atiri ndekuria onaki no njama ciake na mundu wa Jocio makimuringiriria arie nginya agitikira agiukira kuma haria araganitie thi agiikarira gitanda. Mundu wa Jocio agithithia na ihenya njau noru ya gicegu ari nayo agicoka akioya mutu agiukanda agithondeka migate itari miimbie agitwarira Saulu na njama ciake irio icio nao magiciria magicoka magithiira utuku oro ucio. Samueli wa mbere 29 Afilisti kurega Daudi. Na riri Afilisti magicokanira mbutu ciao cia ita Afeku na Waisiraeli magiaka kambi hakuhi na githima kiria kiari gituamba-ini kia Jezreeli. Na athamaki aria atano a Afilisti makiumagara mena ikundi ciao cia thigari 100 na cia 1000. Nake Daudi na andu ake makiumagara mari thutha hamwe na muthamaki wa Akishi. Riria na mbutu cia ita cia Afilisti mamonire makiuria atiri Ahibirania aya mareka atia guku? Nake Akishi agicokia atiri uyu ni Daudi mujama wa Saulu muthamaki wa Israeli akoretwo hamwe nani kwa ihinda iraya ma kuma riria okire kuri nie ndire ndamuona na ihitia. No anene a mbutu cia Afilisti makirakarira Akishi muno makimuria atiri makimwira atiri cokithia mundu uyu niguo acoka itura riria wamuheire ndukamwitikirie athie na ithue mbara-ini ni undu ahota gutugaruruka tukirwa. Tondu riri mundu akihota atia kuiguithania na mwathi wake tiga oragire andu aitu? Ithe ti Daudi uria andu anja maineire makirugarugaga makiugaga atiri Saulu oragite andu 1000 nyingi no Daudi oragite andu 10,000 maingi. Akishi agigita Daudi akimwira atiri
ndehĩte na mwathani ũyũ tũraga muoyo atĩ nĩ ũkoretwo wĩ mwĩhokeku na nĩ ingĩakena korwo nĩ twathiĩ nawe mbara-inĩ ĩno nĩ ũndũ ndirĩ ndakuona na ihĩtia ona rĩmwe kuma rĩrĩa wokire kũrĩ niĩ, no athamaki arĩa angĩ matirakwenda. Koguo coka mũciĩ na thayũ na ndũgeke ũndũ ona ũmwe ũngĩmarakaria. Nake Daudi agĩcokia atĩrĩ, kaĩ njĩkĩte atĩa? Agĩkorwo kũringana na ũrĩa woiga ndũrĩ wanyona na ihĩtia ona rĩmwe kuma rĩrĩa ndambĩrĩirie gũgũtungatĩra-rĩ, nĩkĩ gĩgũkĩgiria thiĩ nawe? Mwathi wakwa mũthamaki, ngahũrane na thũ ciaku. Akishi agĩcokia atĩrĩ, ĩĩ nĩguo, nguona wĩ mwathĩki maitho-inĩ makwa o ta mũraika wa Ngai. No rĩrĩ, athamaki arĩa angĩ a Afilisti moigĩte atĩ ndũngĩthiĩ na ithuĩ mbara-inĩ. Koguo ũgokĩra rũcinĩ tene wĩ hamwe na ndungata ciaku cia mwathi waku Saũlũ iria wokire nacio, mumagare gwakĩa ũguo mwĩthiĩre. Nĩ ũndũ ũcio Daudi na andũ ake makĩroka gũkĩra rũcinĩ tene macoke bũrũri wa Afilisti. Na Afilisti makĩambata Jezireeli. Samũeli 1:30. Daudi kũhũrana na Amaleki. Na rĩrĩ, mũthenya wa gatatũ Daudi na andũ ake magĩkinya Sikaragi. Na Amaleki nĩ mahithũkĩire mwena wa nakĩanda wa Juda na makahũra Sikaragi. Macinĩte itũũra na magĩtaha atumia othe. Matioragire mũndũ ona ũmwe, no nĩ mathiĩte na andũ othe, mũnini na mũnene. Rĩrĩa Daudi na andũ ake makinyire itũũra-inĩ, makorire rĩcinĩtwo na atumia ao hamwe na ciana ciao cia airĩtu na cianake matahĩtwo. Hĩndĩ ĩyo Daudi na andũ ake makĩambĩrĩria kũrĩra. Marĩrire nginyagia rĩrĩa magire hinya wa kũrĩra rĩngĩ. Atumia arĩa erĩ a Daudi, Ahinoamu na Abigaili, o nao nĩ matahĩtwo. Daudi agĩgĩkorwo arĩ thĩna-inĩ mũnene mũno, nĩ gũkorwo andũ ake nĩ marĩ na marũrũ maingĩ mũno. Nĩ mendaga kũmũhũra na mahiga nĩ ũndũ wa ciana ciao gũtahwo, no Mwathani Ngai wake akĩmũmĩrĩria. Daudi agĩkĩra mũthĩnjĩri Ngai Abiatharu mũrũ wa Ahimeleku atĩrĩ, ta ndehera Ebodi. Nake akĩmũrehere. Nake Daudi agĩtuĩria ũhoro he Mwathani, akĩmũria atĩrĩ, nũmĩrĩre arĩa maratũtharĩkĩire na maratũtaha, nĩngũmakinyĩra? Nake akĩmũcokeria atĩrĩ, ĩĩ nĩũkũmakinyĩra na ũhonokie andũ arĩa matahĩte. Koguo Daudi na andũ ake 600 magĩthiĩ, na rĩrĩa makinyira karũũĩ-inĩ ka Besori, andũ amwe magĩtigwo hau. Daudi agĩgĩthiĩ na mbere na andũ 400, na andũ acio angĩ 200 matigirwo tondũ maarĩ anogu mũno na matingĩahotire kũringa karũũĩ kau. Andũ arĩa marĩ na Daudi magĩkora Mũmisiri kũu gĩthaka-inĩ, makĩmũtwarĩra Daudi, makĩmũhe irio na maaĩ. Kĩenyũ kĩa ngũyũ ciarĩ nyũmithie na imanjĩka 2 cia thabibũ nyũmũ. Arĩkia kũrĩa agĩcokwo nĩ hinya nĩ ũndũ ndarĩte irio kana akanyua maaĩ handũ ha mĩthenya 3. Nake Daudi akĩmũria atĩrĩ, mũnene waku nũũ na umĩte kũ? Nake agĩcokia atĩrĩ, ndĩ mwanake Mũmisiri, ndĩ ngombo ya Mũamaleki. Mũnene wakwa andigire mĩthenya 3 mĩthiru ndarwara. Nĩtwatharĩkĩire na tũgĩtaha bũrũri wa Akerethi ũrĩa ũrĩ mwena wa nakĩanda wa bũrũri wa Juda, ona bũrũri wa mbarĩ ya Kalebu, na tũgĩcina itũũra rĩa Sikaregi. Daudi akĩmwĩra atĩrĩ, nĩ ũkũndwara kũrĩ andũ acio maratharĩkĩire na magataha? Nake agĩcokia atĩrĩ, nĩngũgũtwara angĩkorwo nĩ ũkwĩhĩta rĩĩtwa-inĩ rĩa Ngai atĩ ndũkũnjũraga kana ũneane kũrĩ mũnene wakwa. Agĩgĩtwara Daudi kũrĩ acio mamatharĩkĩire na makĩmataha. Na rĩrĩ, thigari icio cia Amaleki ciaraganĩtie handũ hau hothe, ikĩrĩaga, ikĩnyuaga na ikĩinaga, nĩ ũndũ nĩ ciatahĩte indo nyingĩ mũno kuma bũrũri-inĩ wa Afilisti ona wa Juda. Mũthenya ũyũ ũngĩ kĩroko tene, Daudi akĩmatharĩkĩra, akĩmahũra nginya hwaĩ-inĩ. Hatirĩ mũndũ ona ũmwe wao wahonokire, tiga o anake 400 arĩa mahaicire ngamĩĩra makĩũra. Daudi akĩhonokia andũ othe na kĩndũ gĩothe kĩrĩa Amaleki matahĩte, ona akĩhonokia atumia ake erĩ, gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe kĩagire. Daudi agĩgĩcokithia ariũ na aarĩ othe a andũ ake,
o hamwe na indo iria ciothe ciatahĩtwo nĩ Amaleki. Ningĩ nĩ acokithirie mahiũ mothe na ng'ondu na ng'ombe, na andũ ake makĩhũra mahiũ mothe magĩthiĩ mbere yake magĩkiugaga atĩrĩ, ici nĩ indo iria Daudi ataha. Nake Daudi agĩkinya harĩ andũ arĩa 200 arĩa manogete makĩremwo nĩ kũmũrũmĩrĩra, magĩtigwo karũũĩ-inĩ ka Besori. Nao makiumagara magatũnge Daudi na andũ ake, nake Daudi amakuhĩrĩria akĩmageithia akenete. Na rĩrĩ, andũ amwe aganu na matarĩ kĩene thĩinĩ wa arĩa mathiĩte na Daudi makiuga atĩrĩ, tondũ matiatwaranire na ithuĩ-rĩ, tũtikũmahe kĩndũ na kĩmwe kĩa indo iria tũtahĩte. No ningĩ mahota kwĩyoera o mũndũ mũtumia wake na ciana ciake meinũkĩre. Nake Daudi akiuga atĩrĩ, ariũ na baba, mũtingĩhota gwĩka ũguo, na kĩrĩa Mwathani atũhete nĩ atũhonoketie na agatũhe ũhotani harĩ andũ arĩa maratũtharĩkĩire na magatũtaha. Hatirĩ mũndũ ona ũmwe ũngĩiguana na inyuĩ mũkiuga ũguo. Andũ acio magĩrĩirwo nĩ kũgayanio maiganaine, mũndũ wathire mbara-inĩ kana ũtathire watigirwo aikarĩtie mĩrigo mekũheo ũndũ ũmwe. Daudi agĩtua ũndũ ũcio watho na ũtũire ũrũmagĩrĩrwo bũrũri-inĩ wothe wa Isiraeli kuma hĩndĩ ĩyo. Nake Daudi acoka Sikaragi agĩtwarithia arata ake arĩa marĩ atongoria a Juda indo imwe cia iria ciatahĩtwo, akiuga atĩrĩ, haha hena kĩheo kĩanyu kuma indo-inĩ iria tũratahire kuma kũrĩ thũ cia Mwathani. Atwarithirie andũ a Betheli, a Ramathu na ana mwena wa kĩanda wa Juda, na a Jatiru, a Roeli, Azifimothu, a Shitemoa, a Rakali, a matũũra ma Ajaremeli na Amakeni, na andũ a Horima, Borashani, athamaki na a Hebironi. Acitwarĩire andũ a kũrĩa guothe we na andũ ake matũire morũraga. Samueli wa mbere 31. Saũlũ na ariũ ake gũkua. Na rĩrĩ, Afilisti magĩkĩhũrana na Isiraeli kĩrĩma-inĩ kĩa Giliboa, nao andũ aingĩ mũno a Isiraeli makĩũragĩrwo kũu. Andũ acio angĩ makĩũra o hamwe na Saũlũ na ariũ ake, nao Afilisti makĩmateng'eria na makĩũraga ariũ a Saũlũ, Jonathani, Abinadabu na Malikishua. Nayo mbara ĩgĩkĩũmĩra Saũlũ mũno, nake akĩrathwo na mĩguo nĩ thũ ciake, agĩtihio mũno. Saũlũ agĩkĩra mwanake ũrĩa wamũkuagĩra indo ciake cia mbara atĩrĩ, comora rũhiũ rwaku rwa njora ũnjũrage, nĩgetha andũ aya matatĩĩte Ngai matigoke mangucanĩrie manjũrage. No rĩrĩ, mwanake ũcio akĩigua guoya mũno gwĩka ũguo. Koguo Saũlũ akĩoya rũhiũ rwake rwa njora akĩrũgwĩra. Mwanake ũcio wamũkuagĩra indo ciake cia mbara, ona atĩ Saũlũ nĩ akua, onake akĩgũithĩria rũhiũ rwake rwa njora agĩkua hamwe na Saũlũ. Ũguo nĩguo Saũlũ na ariũ ake atatũ mamũkuĩire indo ciake cia mbara, na thigari ciake ciothe makuire mũthenya ũcio. Rĩrĩa Isiraeli arĩa marĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa gĩtuamba kĩa Jezireeli, ona arĩa marĩ mwena wa na irathĩro wa rũũĩ rwa Jorodani maiguire atĩ mbũtũ ya ita ya Isiraeli nĩ yora na atĩ Saũlũ na ariũ ake nĩ makua, magĩtiganĩria matũũra mao makĩũra, nao Afilisti magĩthiĩ magĩikara matũũra-inĩ macio. Mũthenya ũrĩa warũmĩrĩire, Afilisti magĩthiĩ kũngania indo iria ciatigĩtwo nĩ andũ arĩa moragĩtwo, nao makĩona ciimba cia Saũlũ na ariũ ake atatũ igwĩte kũu kĩrĩma-inĩ kĩa Giliboa. Magĩgĩtinia mũtwe wa Saũlũ na makĩmwaũra nguo ciake cia mbara. Magĩcoka magĩtũma andũ bũrũri-inĩ wothe wa Afilisti makamenyithanie ũhoro ũcio mwega kũrĩ ngai ciao cia mĩhianano ona kũrĩ andũ ao. Magĩcoka makĩiga indo ciake cia mbara hekarũ-inĩ ya Ashtorothu ngai yao. Nakĩo kĩimba gĩake magĩgĩcuria rũthingo-inĩ rwa itũũra rĩa Bethi-Shani. Rĩrĩa andũ a Jabesi itũũra rĩa Gileadi maiguire ũrĩa Afilisti mekĩte Saũlũ, andũ arĩa marĩ njamba makĩrara magĩthiĩ, na ũtukũ nginya
makĩrega magĩthiĩ na ũtukũ nginya magĩkinya Berishani, magĩcurũria kĩimba gĩa Saũlũ na ciimba cia ariũ ake kuma rũthingo-inĩ, magĩcitwara Jabesi magĩcicinĩra kuo. Magĩcoka makĩoya mahĩndĩ mao makĩmathika rungu rwa mũtĩ wa mũbinde ũrĩa warĩ itũũra-inĩ rĩu, na makĩhinga kũrĩa na kũnyua mĩthenya 7.